aria tukuharirie inoro hwaini twenda kuria tiriri Legathi ni muragani Legathi ni muici Legathi ni mwira witu koguo ri matigane na Legathi. President Ruto watuhoire mwana ucio haha thoko ugitua tukoya mwana witu muthiururuke nake Kenya ngima watucokeirie thibitari theci ni wa moikatira tutigane na mwana witu reke mwana witu agie thayo. Mihango ya wonjoria kurugama Karatina ni nditimurano ya kiuteti. Gavana wa Trans Nzoia kurekererio na bodi thutha wa gwikio ngono ni EACC. Kweli Manueli ametufikisha, ametuwezesha Emmanueli ametupekesha. Ni kweli si kweli jameni? President Ruto kuneana nyumba cia raithi kuri ene mukuru. Na ikaria ka Mwangi kururugana magitetia waki wa thoko. Amukira geithi cia hwaini cihandite wega thaa imwe cia hwaini gikwamukira kuma goko Communication Center kwa Inoro TV gitagwo Kamau wa Kang'ethe Lizo Agare no ciorona kiaria na cieko na maya nimo mohoro maria handikitwa mohoro matinda magethana namo thini wa Jamhuri. Karibu sana haria hothe uri. Mihango ya biashara na ukui ni thararire kwa ihinda taunine ya Karatina Nyeri. Arumiriri a mumbunge wa Mathira Eric Wamubi na aria auria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua making'ethanira igereine ria guthatia mururungano uria uguthaganitio ni arumiriri a Rigathi wa Gachagua. Ngucanio no yambiririe thutha wa mumbunge ucio gwikinyia taunine ya Karatina na gicunjie kia onjoria kuma taunine ino kuregana na mururungano ucio. Macungiriro mauma bara njukaniriro ya miario na nginya kuingatithio kwa mumbunge Eric Wamubi. Kamau wa Mwangi no ratuhingurira mohoro ma hwaini kuma Karatina. Ona kamwira mururungano uria guthaganitio taunine ya Karatina gukumithia thirikari ni kiria aikari a Mathira marauga ni kunyarirwo kuria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua. Mururungano uyu watharara o rimwe thutha wa arume aya aria megwithaite kumirira arurungani makimenda kunina mururungano ucio. Ni ikinya riakiriirie marakara ma aikari aria mekumirite makienda kunyita itemi mururungano-ini ucio makiumururuka kuma thoko-ini ya Karatina kuria mururungano ucio gutanyitwo kwambiriria na kwambiria gwethana na mumbunge wao Eric Wamubi uria uma konenge ya tauni iyo na gicunje kingi kia ahuri biashara aria mekwihandite ati gutikugia na mururungano. Ndigwitikiria nduka ya mundu no mwe hingwo andu aria mekwenda gwika maandamano mathie o mucii kwa mundu makaugire bukuo no ino Karatina ni ni ngorangira na riria mamunyitokirie mamumerithia mahenya na gucoka kumudia mwaki barabara-ini nene ya Karatina guthie Nyeri makirugamia mihango yo kui barabara-ini yo. Hĩndĩ ya ngucanio ĩno biacara nĩ ihingirwo aingĩ magĩtigĩra biacara ciao gũtharĩkĩrwo. Tukera president ni atigane na wa Gachagua na tondu nĩ maremanirwo nake akĩmũhagũra rĩ nĩ areke eharĩrĩria prepare ni ũndũ wa 2027. Legathi nĩ witũ twenda kũria tirĩrĩ Legathi nĩ mũragani Legathi nĩ muici Legathi nĩ mwira witu koguo rĩ matigane na Legathi. Watuhoire mwana ucio haha thoko ugitua tukoya mwana witu muthiururuke nake Kenya ngima watucokeirie thibitari theci ni wa moikatira tutigane na mwana witu reke mwana witu agie thayo.
kurumirira ngucanio ĩno amwe ya aikari nĩ magurarĩte ona thengia wa maabitha borithi gũkorwo mekinyĩtie kũhoreria ngucanio ĩyo. Mĩrũrũngano ta ũyũ wa gũtetera Gachagua nĩ ĩtabanĩtio icigo-inĩ mbunge cia Mũkũrwe-inĩ, Nyĩrĩ taũni na Kieni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Karatina, Njeta Kamau wa Mwangi. Ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũtindĩkĩrĩria kũrekererio kwa mũhũranĩri ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi na mwandĩki wa mohoro wa ceceni ĩmwe bũrũri-inĩ wa Uganda arĩa mahingĩrĩirio bũrũri-inĩ wa Tanzania. Erĩ aya nĩ gatagatĩ ka angĩ arĩa marekinyĩtie bũrũri-inĩ wa Tanzania kũrũmĩrĩra cira wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro kuo Tundu Lissu arĩa mamenereirie kũnyitwo kwao na gũcokithio gũkũ bũrũri-inĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo gũtirĩ kũramenyekana na kinyi kana Boniface Mwangi nĩ arekereirio kana arĩ o moko-inĩ ma thirikari ya Tanzania. Our own citizens, Kenyans, have gone to Tanzania to observe something that is legal. They were not there illegally. They declared what they were there for. There were many. So even singling out one raises suspicion. Why him? Why have they investigated everybody else that was there? What did they say? Did their stories check out? Did everybody that go into Tanzania yesterday to observe say that they were there to observe? And why were they allowed and why was Boniface not allowed? We are East Africans. Yes. We are Africans. Yes. We have the right to visit Tanzania anytime. Yes. And Tanzanians are also free to visit Kenya like they are doing now. They are living here and doing business here in Kenya. Yes. We, the wananchi of East Africa, have got no problem with each other. Yes. It is the presidents of especially these three countries who have got a problem with the wananchi of Jumuiya la Afrika Mashariki. And when you see leaders acting accordingly, then that means that they have something to fear. They cannot repress people anymore. What happened in Kenya last year is resounding not only throughout East Africa, but the rest of the continent. And there is only so much repression that you can do before people have enough. East Africa community. The meaning of community, I don't think these leaders understand. Kũringana na mendekithia ma bajeti ya mwaka wa ũkĩte wa kĩmbeca, rũhonge rwa gĩthomo rwahota gũthinĩkana ona makĩria thutha wa ruo kũnyihĩrio kĩgĩna. Kwa mũhiano, nĩguo gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, thirikari ĩbangĩte kũneana ciringi bilioni 12 na milioni 700 kũrĩ arutwo milioni 3,900 ona gũtuĩka arĩa marathoma nĩ arutwo milioni 8,200. Rĩu kĩũria gĩkĩyumĩria arutwo aya angĩ milioni 1,300 nĩ macoke marute mbeca cia gũthoma. Gĩtonga wa Wambui nĩ arageria gũcokia kĩũria kĩu. Kũringana na ũthuthuria wa thirikari mwaka ũyũ tũrĩ, namba ya arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi marĩ milioni 8.2, no bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna ithabu rĩa arutwo arĩa makũgunĩka nĩ milioni 6.97. Kĩũria gĩa kũrĩ arutwo milioni 1.3 mekũrutĩrwo mbeca gĩgĩtigwo gĩtarĩ na anja. Harĩ arutwo aya milioni 6.9, thirikari ĩrabanga kũmahe bilioni 12.78. O nĩ kuuga atĩ harĩ mwaka ũmwe wa gĩthomo o mũrutwo arĩheagwo kĩndũ ciringi 2,000, ona gũtuĩka nĩguo athome hatarĩ ihĩngĩca abatiĩ kũheo 5,000, na koguo thirikari ĩbatiĩ kũheana bilioni 41 nĩguo ũndũ ũyũ ũkinyanĩre na kinyi. Mũbango wa irio cia o mũthenya mathukuru-inĩ onaguo no ũnyihĩirio mbeca kuma bilioni 3.6 nginyagia bilioni 3, ona gũtuĩka namba ya arutwo no yongererekete nginyagia arutwo milioni 2.8. O nĩ kuuga atĩ kũringana na ithabu rĩa thirikari, mũrutwo araheo ciringi 8 cia kũrĩa o mũthenya, mbeca iria nĩ nini, na nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ thirikari ĩbatiĩ kũrekereria bilioni 25 nĩguo arutwo marĩage o mũthenya. And actually learners will go to school for 181 days in the year at the rate of 50 shillings. Oho mendekithia-inĩ maya,
thirikari ekirete mbeca cia thukuru cia muthingi junior na senior skuru gikafu-ini kimwe na ndeigana gutariria o gikiro gia thukuru gikwamukira mbeca cigana na kana ikuhuthika atia. Mathukuru ma university na maria magomeirwo ni mathire Kiondorita, thirikari budget-ini ya mwaka uyu ndiri na mubango wa kuriha ona hanini mathire ma ciringi bilioni 72 na iguru woguo ikanyihia mbeca iria heaga university bilioni 8.8 iria maiguanĩire ngirimiti-inĩ ya gucoka wĩra itire budget-inĩ na bilioni 4.3 iria mereirwo nĩ mekũheo ona rita rĩrĩ cigũikara irio kĩranĩro. Ona gũtuĩka budget ya bũrũri ĩtanyĩtwo gũgathomwo mweri ũkĩte, thirikari ĩngĩaga gwĩkĩrĩra mendekithia ma anyiti itemi matiganĩte sekta-inĩ ya gĩthomo na gũcenjia mendekithia mayo, mwaka ũkĩte arutwo na arutani mekuona ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka makĩria rwa wagi wa mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Mbui. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, President William Ruto nĩaneanĩte nyũmba 1,080 iria thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩaka cia thogora wa thĩ kũrĩ aikari a Mũkuru kwa Njenga, Mũkuru kwa Rubeni na Marigũ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya mũhuro gũkũ Nairobi. Nyũmba ici cirakwa mũgũnda-inĩ wa eka 56. President Ruto agĩũkĩrĩra na njĩra nene ang'etheri ake arĩa maraugaga atĩ nĩ wa maheni. Gĩcimo Joseph arĩ na riboti ĩno makĩria. President William Ruto wambĩrĩirie na rwĩmbo rwa gũkinyanĩria ũheani wa nyũmba 1,080 kũrĩa aikari a Mũkuru gũkũ Nairobi na arĩa megwatĩire mweke wa mbere. Najua maisha yangu kutoka hapa itaenda kupandirika. Nyũmba ici cirakwo mũgũnda-inĩ wa eka 56. President akiuga atĩrĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere kuona thirikari nĩtanyĩte gwaka nyũmba 13,000 na gũcenjia ũthiũ wa aikari a Mũkuru. Today I can hand over keys to citizens of our nation, people who would otherwise have never had a chance at life, that today they have keys not just to open doors, not just to open a house, but to open a home. Sisi kama serikali ya county tumefanya kazi pamoja na PS na waziri kuhakikisha kwamba kuna approvals, kuhakikisha kwamba kuna connection ya maji na siwa. Hapa tuko na health center ambayo tutaleta madaktari. Kirekari ya keri President Ruto augĩte atĩ mweri wa kanana na wa kenda nĩmekũheana nyũmba ingĩ 5,000 aikari a ningĩ magĩtanywo kũgunĩka na thibitarĩ wa level 4 thoko gatagatĩ ka motungata mangĩ ma bata. Waliniambia mimi ni mrongo. Leo niko hapa. Imewezekana haijawezekana. Imetimia haijatimia. Ni ukweli si ukweli. Waki wa nyũmba makĩria ma 150 no ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa icigo citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mũbango-inĩ wa Boma Yangu na kũrĩa Kenya makoretwo makĩrengwo mbeca cia o mweri. President akĩũria Kenya mahiũkie mĩeke ĩrĩa ĩrĩho. Kuna wale wanasema wanataka kazi bila break na kuna wale wanasema wanataka siasa mfululizo. Nyinyi mnaamini kazi bila break ama siasa mfululizo? Ihinda-inĩ rĩu President nĩonekete kũnyũrũria arĩa maingĩrĩtio ũteti tabarĩra-inĩ citiganĩte cia thirikari akiuga atĩ kahinda ga kũhũrwo ũteti no karĩ ikinya. Sisi hatuendi maandamano tena, sisi hatuendi kwa barabara tena, tuko kwa Rais William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga. Siasa baadaye, kazi sahihi. Mimi ninasema kama mtu wa broad base, Rais 10 bila break. Munasema ni kazi bila break. Ni kazi bila break. Munasema ni kazi bila break. Hebu nione wala wanasema kazi bila break. Ribotera Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Onjoria thoko-inĩ ya Kamwangi Gatũndũ Kiambu nĩ mahingire thoko na kũrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia mũnini wa komishina wa kaunti ya Gatũndũ ya Rũgongo makĩregana na waki wa thoko ya mũigana wa ciringi milioni 380 ĩrĩa ĩrakagwo nĩ thirikari nene. Marauga nĩ maiganĩire na thoko ĩrĩa makoretwo makĩenderia, makiuga ikinya rĩrĩ rĩakinyanĩirio matakuruhanĩtio. Mũmbunge wao Njoroge wa Kũrũria arauga egwĩka kũringana na wendi wao. Mwandĩki wa mohoro Werũ wa Mwangi
ukana tigoko studio tuhende toici wega. Wakiwa thoko ya Kamwangi Gatundu ya Rũgongo ĩrĩa ĩrakagwo nĩ thirikari nene rĩu nĩ ũtũngĩtio igũtha inene thutha wa onjoria thoko-inĩ ĩyo kũrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia mũnini wa county commissioner na kuuga atĩ matikwenda waki ũcio ũkorwo ũgĩtwarithio na mbere. Na ihoya ritũ twĩta aikari nendia kũu nĩkuo tũreragĩra ciana twĩna marũni twĩna kĩrĩa kĩngĩ na tũtingĩenda itũra rĩaku ũigue nĩ kũiya tũraiya tondũ ningĩ nĩ wagĩa na waharibu tũhingĩte mawĩra maitũ tũkamatiga na tugĩte ona angĩkorwo nĩ mweri kana nĩ gũgũthiĩ nĩ tũkwamba kũmahinga nginya tuone suluhisho. Onjoria marauga atĩ nĩ maiganĩire na thoko ya mabati ĩrĩa makoretwo makĩenderia na kuuga atĩ matirenda thoko ĩyo ĩmomorwo thoko cia Gakoe na Gatũkũyũ citarĩkĩte. Mwena ya Kamwangi nĩ gavana Kabogo twatũraga barabara MP witũ twatũraga turagĩrwo mĩaka ta ĩrĩ na rĩu nĩ tũraigua guoya gũcoka barabara tondũ ona gũtirĩ handũ tũngĩcoka nĩ tondũ barabara nĩ yaramirio na gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra tũkaiga wĩra nduka-inĩ gwake. Nĩ thoko ĩrĩa ĩrĩga kũrugũrio nĩ mũmbunge wa Gatundu ya Rũgongo Njoroge Kũrũria na mũmbunge wa Kapsaret Oscar Sudi mweri ũmwe mũhĩtũku na kũrĩa yarĩ yakĩrwo bara cia kũmĩthiũrũrũkĩria rĩu Kũrũria akiuga atĩ nĩ atĩĩte itua rĩa mũingĩ. Ndĩta mũmbunge wa Gatundu no thaa 8:50 contract ũrĩa wĩ Kamwangi ũrĩa ũrakata icio ciene na thoko yanyu ndamũrũgamia thĩ. Guokire uguo maiguithanĩirie mwene kandarathi ũrĩa ũkoretwo agĩtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere akorwo akĩmĩtiganĩria ona ihenya. Akora ndĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ ndingĩtwĩrwo ta MP arĩa mambagia project ĩkaga kũrĩ yo ũmũthĩ mũnyaka wakwa ndĩraiya mauga matireka atĩa na kũu nĩkuo gwĩtagwo kĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Kamwangi Gatundu ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Afitha a borithi kuma mwena wa Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ maikĩtie ngono andũ atatũ magĩkuruhanio na mahĩtia ma gwĩtua maabitha a borithi gũkĩrĩkana makoretwo makĩhumba uniform cia borithi na gũthiũrũrũka nacio makĩhenagia mũingĩ. Maũndũ maya marahanĩka na waikaria mwena wa Kasarani o gũkũ Nairobi rĩrĩa marokire kũrũrũngana na kũhinga barabara magĩtetia thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa wongererekete mwena ũcio na gũtiga aikari marĩ na guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ mĩkora na makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ arĩa nginya maramaruta muoyo. Kate Muthoni ena riboti ici makĩria. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo ekwĩrwo ya arĩa moĩkaine ta Daniel Moli, Julius Malo na Caroline Mweni makinyirio magĩkuruhanio na mahĩtia ma gwĩtua abitha a borithi kũrĩa mahithũkĩirwo na nguo itiganĩte cia borithi gũkĩrĩkana Daniel Moli akoretwo akĩhumba nguo ici na gũthiũrũrũka nacio nginyagia makanitha-inĩ kũrĩa acanjamũraga mũingĩ. DCI has taken over the investigation so that we would like to know the source. How did they get this uniform? And what are they doing with it? And they are not police. They have not been employed by the Kenya police. It is under investigation. But our people should also report when they see people putting on a uniform and they suspect those people are not policemen. Maya magĩthiaga na mbere nao aikari a Gĩthũrai marokire kwĩyumĩria magĩtetia thĩna wa kwaga thitima kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ rĩu thutha wa transformer yao gũtuthũka ũndũ ũrĩa maugĩte ũraritũhia mĩtũrĩre yao mĩciĩ-inĩ na biacara-inĩ o hamwe na gũcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri mathaa-inĩ ma ũtukũ. Sasa sisi wenyewe tumeteseka, tunafanya kazi ya welding, hakuna kitu ya kuchoma, hakuna stima, tuko na watoto tunalea, hatuna kitu. Ongea ukweli tumeteseka. Watoto wetu wote wako nyumbani wamefukuzwa wakiwa hatuna school fees, tunahangaika. Hakuna mtu wa kututetea, tafadhali mtuhurumie, tuletewe stima. Na kwa mwena wa Kasarani aikari methaĩte na mathĩgĩ marokire kũrũrũngana na kũhinga barabara na njĩra ya gwakia mwaki o hamwe na gũita gĩko kumana na kĩrĩa marauga nĩ kuongerereka gwa thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩtũrĩre yao na njĩra nene makĩongerera na kuuga atĩ mateta mao matikoretwo magĩthikĩrĩrio. Mabwana zetu wakitoka asubuhi wakienda kazini wakifika hapa wanauawa. Tumeitisha msaada muda mrefu sana lakini hatuoni mafanikio. Kila wakati watoto wetu wakienda shuleni wanaona
watu wakiwawa hapa. Watoto wetu jamani si watadhoofika kiakili. Hata wata concentrate na masomo. Hatutakubali. Sisi kama wazazi tumechoka. Kenya tunataka hapa au watu au makarau hapa Kasarani na Hunters organize venye wataweka station hapa na iwe ina operate, watu wetu wasiuawe. Juu tuko na watoto mayatima, tuko na vijana waliuawa hapa. Mwaki urio gwakitio barabara-ini ucungireirie mihango ya uthina wonjoria tharare kwa ihinda mwena ucio, indi afitha a borithi ni mateithĩrĩirie guthararia mururungano ucio o hamwe na kweheria indo iria ikuhingĩte barabara, undu uria uteithĩrĩirie mihango icokererie o ta mutugo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kamiti ya mbunge ya githomo nĩyonanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ macokio ma komishoni ya kwandĩka arutani wĩra TSC igũrũ rĩgiĩ ũrĩa arutani makoretwo makĩambatĩrio ngathĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩthiru. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Julius Meli, TSC ndĩonanĩtie ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wayo amu nĩĩremetwo nĩ gũtaarĩria ũrĩa arutani makoretwo makĩongererwo ngathĩ na njĩra ĩna ũtheri. Mase Wadi wa Mũrĩithi ndamũkora akĩharĩria riboti ĩno. Komishoni ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC o rĩngĩ ĩkorete bairũ mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo ya mbunge thutha wa kũremwo gũtaarĩria mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka kwambatĩria arutani ngathĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku na njĩra ya ũma na waragania. In promotion of teachers, the Commission has put in place the following strategies. One, alignment with legal and regulatory frameworks. For example, Regulation 73 of the Code of Regulations and the Career Progression. A list of teachers promoted, and it's a list, the word is list, of teachers promoted in the current cycle who are also promoted in the last 3 years, including age, gender, and ethnicity. I also want to be shown and that where it appears. We need to know, for example, how many teachers are in Abadia sub-county. Of these teachers in Abadia sub-county, how many have been promoted? How many actually applied in Abadia sub-county? But what has been put here is just at 9. Chair, this appendix therefore does not communicate. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa TSC Nancy Macharia akĩgeria gũtaarĩria makinya marĩa matacũkĩtie kwagĩrithia mĩtũrĩre ya arutani makĩrũmĩrĩra ngirimiti ya ũiguano ya mwaka wa 2017. Kamĩtĩ ĩno nĩĩregete TSC mathiĩ na mbere na gũtaarĩria kiuga ĩrenda TSC mataarĩrie icigo mbunge iria arutani aya mambatĩirio ngathĩ rĩrĩa mabeirwo iturwa ici mĩaka yao na nginya ndũrĩrĩ iria marũgamĩrĩire. Appendix 2, and we took 2017 as the baseline because that's when we promoted all teachers as a result of the CBA. The top, it is saying analysis of the promoted teachers by sub-county. But when you look at the listing, I was also keen on Busia. So I see Busia. So I need to understand the figure for Busia, which is a county, relates to which sub. Yet again, the sub-counties are appearing. But look at it critically, Chair. It is as if promotions were shared by the commissioners. Kamĩtĩ ya gĩthomo yugĩte no nginya TSC yoke ĩbarĩrie gũcokia ciũria ta ũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩũria aingĩ magĩkĩra gatithio mĩtaratara ĩrĩa TSC makoretwo makĩbũthĩra gũkĩrĩkana ĩtĩkoretwo ya waragania. And I think we cannot proceed until we get this data very well. We get all the information on who applied, who is due for promotion, who has been promoted and procedurally several times. TSC mabeto thiku mũgwanja nĩ kamĩtĩ ya gĩthomo macoke o gĩikaro-inĩ gĩkĩ rĩngĩ marĩ na maratathi marĩ na ũboro mũkinyanĩru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase Wadi wa Mũrĩithi. I do that. Thengio mũno Mase Wadi wa Mũrĩithi, riboti ĩyo yaku nĩyo gũtũriho mũka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mũroreri ndũgathiĩ haraihu amu tũrĩ o gũkũ na Liz Wangari.
kwathuka warimwe na nwango mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akorwo tikavagara tigotho nicio ikare ngimana samba siende kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngimana shafashi ni ciehotanĩire ngima ya kavagara murioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere dukaini ndugetie mutu etia kavagara. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Alright, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Raja, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Acia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco ona brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One, imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwanja re meguka mbere. Ndigore meguthodekerwo bei. O broti 489. Taito nacio cierede kamwe kamwe. Warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kio no kawaida. Hau ne hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Mwanangu, mealtime ni muhimu kabisa, na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Urfiti kwa maisha bora. Afya bora huanza na chakula bora. Nitukwihenia gwa kahinda kanini tukigeria kurira maundu ati uranywa njohi niguo unine stress na kunywa dawa cia kurefia eta gucina nyumba ite mutingio kira magotwetha mwina baba kago tumane maundu mariko baba ciarire muiretu na ndoe kuria turaga tuno waigera oriri ndukanine ndagika 15 ndagika 15 wagirwo ni gukorwo kiingira toro 15 at most. Ni uhoro mwega ni twacokereria tuthina mbere na mohoro maya mainoro hwaini. Family imwe kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ihoirwo ni ihoru thutha wa muthuri wa family no gukorwo orite na njira ina kiriga thiko nini thutha wake guthie mwena wa Moyale kaunti-ini ya Marsabit kuhujia kuringana na andu a family yake John Kinyua Murango anyitirwo migwate ni andu matoikaine kuri mweri 24 mweri wa gatatu na ona thutha wa kuhura riboti mweri umwe thutha ucio ndari aroneka. Boni wa thukuni araniria nao na akahariria riboti ino.
Kanitha-inĩ wa SDM mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kuo andũ a bamĩrĩ na etĩkia macemanĩtie na nĩguo gũtabania mahoya ma mwanya thutha wa mũhunjia John Kinyua wa kanitha ũyũ kũrarĩ kĩhunjio-inĩ mwena wa Moyale. Na mũciĩ mũnini na nĩ maratangĩka na ciana nini na no tũhoe Ngai ateithie mũno makĩria nĩgetha mũtungatĩri ahote kuoneka na nĩgetha acokerere mũciĩ wake na acoke athiĩ kũrĩ andũ arĩa ararĩithagia. Kũringana na mũtumia wake Lilian Wangeci mũthuri wake anyitirwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine mwena wa Moyale mweri ũmwe mũhetũku na thutha wa gwethana nake ndarĩ aroneka. Athire Kate na kuma Thursday ya 24 March utuko kinya mũthĩ ndarĩ aroneka. Tugeretie nĩ njaragia na DCI wa Moyale akanjĩra no marageria na nĩ ngĩũria thirikari tondũ mena hinya wa gũtũteithia mandeithĩrĩrie kũnjathithia mũthuri wakwa. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩte ciũria nyingĩ itarĩ anja kuona arĩa maikaranagia nake nĩo mahũrire thimũ makiuga atĩ mũhunjia ũyũ ndaroneka, ũndũ ũrĩa ũtigĩte andũ a nyũmba yake na kĩgirĩko kĩnene. Mũthĩ nĩ ahũrirwo kwĩ borithi Kate, neighbor wake nĩ aiguire ũhoro ũcio thaa 8 icio cia ũtukũ na agĩtuĩka ũmwe wa kwandĩka thĩinĩ wa OB na mũthigari ũmwe kũu mũrata wake nĩ andĩkire ũhoro ũcio. Tũmenyithĩtie DCI, tukamenyithia intelligence, tukamenyithia nginya national level ya security ya bũrũri ũyũ, na nĩ maragĩtwĩra twarie na athuri a kũu nĩ twarĩtie nao magatwĩra matiramuona matiũĩ. Rĩu nĩ makaire honge cia ũgitĩri mwena ũcio makĩmoria mateithĩrĩrie gwethana na mwana wao, kuona atĩ makoretwo makĩheo ciĩranĩro itarathira. Kĩoguo nĩ ndĩroria Mũrkomen akinderio ũndũ ũyũ thĩinĩ wa kũrĩa my brother gwatĩrĩtwo mĩgwate na twĩrĩnde gũteithania namo. Rĩu no njũrie thirikari ĩtiga twĩre atĩ tiwe kũra mũndũ ũyũ arĩ kana tũtwara twarĩ ũguo. Kĩoguo nĩ tũrauga kĩndũ kĩa mbere Kinyua tũramwenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Arĩmi o hamwe na atongoria kuma kaunti ya Nyandarua nĩ magithĩtie kĩene riboti ya ica ikuhĩ ĩrĩa rekereirio nĩ rũhonge rwa ũrĩithia na irio rwa University ya Egerton na kuonania atĩ waru kuma kaunti ya Nyandarua nĩ ũgwati atĩ tondũ nĩ cikoragwo na matigari ma ndawa iria ihuhagĩrĩrio. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩarie Badilisha arauga riboti yo ndĩrĩ na mũthingi o wothe na nĩ ya kũtũhĩngĩca twĩ ta mũingĩ. Simon Ngure ena riboti ĩno makĩria. Akiaria mwena wa Olkalao, Gavana Badilisha augĩte nĩ ũndũ wa kũmakania kuona riboti yo ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa iria na irio rwa University ya Egerton hatarĩ ũthuthuria gũkuruhania anyiti itemi ya bata, na ũguo nĩkĩo maumĩrĩra ma ũthuthuria ũcio matangĩhokwo. Ĩyo nĩ research ĩtahĩtũkĩtio scientifically, na ũguo ndĩngĩheana mwerekeo wa ũrĩa irio cia Nyandarua ihana. Na ndawa iria ikoretwo ikĩhũthĩka gũkũ nĩ ndawa cia iria iroretwo na ikahĩtũkio. Augĩte kaunti ya Nyandarua ĩrĩ na ceceni ya mwanya ya gũciarithania waru mwena wa Njororoko, na ũguo ĩrĩ na ũhoti wa gũkũria waru cingĩtiria tũtambi na tũrũgi hatarĩ gũbatara kũhuhĩrĩrio ndawa. Ningĩ gũkũ Nyandarua tarĩ ithuĩ twĩna seed unit ĩyo Njororoko na ĩngĩ Tumaini iria iraruta mbegũ theru iria itũrenderia nginya andũ a na gũkũ Naikuru ona andũ akũra Tigoni Kiambu magĩraga gũkũ, na ona mbegũ icio ciothe tũheanaga arĩmi aitũ mbegũ akorwo nĩ mbegũ tũgũraga gwa Cereal Board, na ona rũhonge rũrĩa rũroraga ũhoro wa ndawa kana pesticides nĩ tũpatinĩte nao. Mwena wa Nyakĩo Kĩnangabu kũrĩa waru cikũragio kwa wĩingĩ mũingĩ onaguo nĩ wagithĩtie kĩene riboti ya ũthuthuria ũcio, makiuga ĩrekereirio na muoroto wa kũhotomia thũgũrĩ ya waru Nyandarua. Nĩmĩte waru ici kuma rĩa ndahandire January 20, ũguo nĩ mĩeri 3 ĩrathira na hũrĩte ndawa na waru tũtigakũhũra ndawa yatua mahũa, ũguo tũgeterera ĩtunguhie ĩcokio maĩ na thĩ nĩgetha ĩtunguhie. Ũguo ũhoro wa kũhũra ndawa njũru ithuĩ tũtiũĩ. No twende kũmenya ndawa ĩyo ĩrerwo rĩ nĩ ĩrĩkũ ndawa ĩyo njũru, tondũ no tũkwenderea kũhũra tũtigũtiga kũhũra. Rĩu no tũhoe atuonie kana oke
atwerethe nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩyo njũru tũrahũra. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie arĩa marekereirie riboti ĩyo kuonania ũrĩa ũthuthuria ũcio wekirwo nĩ gũkorwo matioririo mawoni. Mũndũ ũcio nĩ matũhũhwe namo na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega gũtirĩ mũgũnda tũtũrĩmaga atĩ mũnene wa kwendia kana tũkarĩma kamũgũnda kanini atĩ gaitũ ka waru cia kũrĩa. Ithuĩ tũrĩmaga waru tũkendia waru ĩyo atũkarĩa waru ĩyo. Nĩ gũtũhũrĩra wĩra ũrĩa tũrutaga na nĩguo tũtũrĩte ithuĩ Nyandarua. Nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkomoragari. Ũcio rekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Ndigwĩciria no hũre ndawa njũru ngĩenda mwana ũcio wakwa wĩ Nairobi akue. Na kũngĩkinyĩra he ndawa ingĩ ithondeketwo itarĩ njega thĩinĩ wa itũra rĩa Nyandarua. Nĩ tũbatiĩ nĩ twĩrwo nĩgetha tũmenye ndawa icio ongo ti njega tũtige gũcoka gũcigũra kana itigacoke gũkĩrehagwo. Kũringana na arĩmi a waru gũkũ Kinangofu kaunti ya Nyandarua, mũthuthuria o hamwe na mũrekereria wa riboti ĩyo nĩ mũndũ ũkungĩtie wara na ũrĩ na itanya rĩa kũmathũkĩria rĩtwa o hamwe na biacara. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Nyakĩo Kinangofu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio mũno Simon Ngure kuma Nyakĩo kaunti ya Nyandarua. Mũroreri ndũgathiĩ haraihu, mohoro nĩ maingĩ twĩ namo. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skooma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Kiroto ria kwigwatira service ya gwaku kiaya gukorwo kirabatara o tafarira emwe tugikinyanire wa gatatu tariki 21 mweri uyu wa gatano ndukanage kunyitanira na Portman Director Ewama Properties Limited akihithuria hitho cia kwigwatira tiri kuria wiriragiria akinyitwo ugeni ni Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro TV. Mahinda nĩ maritũ na nĩkĩo rĩmwe twendaga mũrata wago tũkwamũra. Ithuĩ Lloyds Capital tũkũheaga loan against title deed yaku na mathaa 72 merĩ tu. Tũgakũhe nginyagia mũigana wa milioni 25 kũringana na value ya mũgũnda waku. Tũhũrĩre thimũ kũrĩ 0757 630 630 0757 630 630. Wabici nĩ Juja City Mall, ghorofa ya Kerry. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tugakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mwanangu mealtime
ni muhimu kabisa, na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Urafiki kwa maisha bora. Afya bora huanza na chakula bora. Andũ anini nĩ marehenia atĩ wanyua njohi kana wahuthĩra ndawa maisha nĩ maũkĩagĩra. Nĩ tũkwĩhenia gwa kahinda kanini tũkĩgeria kũrĩra maũndũ atĩ ũranyua njohi nĩguo ũnine stress, na kunyua ndawa cia kũrebia nĩ ta gũcina nyũmba nĩguo ũingate rwagĩ. Rati ici nĩ mũratina, no ti mũratina ũrĩa wa kawaida ũrugĩtwo nĩ mũthuri Mũgĩkũyũ, nĩ mũtukanie na ndawa ingĩ cia ndũgũgio. Nĩ twacokereria kĩrĩndĩ kĩnene hamwe na arata nĩ kĩnyitanĩire na famĩlĩ ya Bernard Ndung'u ũrĩa ũrarĩ ndereba ũkũrĩkanĩte kambuni-inĩ ya Royal Media Services Limited igongona-inĩ rĩa kũmũhurũkia gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩbathi wodi-inĩ ya Gatimũ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Aruti a wĩra kuma kambuni ĩno onao matinatigwo na thutha makĩnyitanĩra igongona-inĩ rĩrĩ kũrĩa magathĩrĩirie wĩrutĩri na wĩheani wake wĩra-inĩ na kũmũcakaya ta mũndũ ũrarĩ mũtugi na mwendia andũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia akĩmũririkana ta mũndũ ũrarĩ kĩo kĩa mwanya wĩra-inĩ wake. Mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi nĩegwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa ahũndũkire nayo. Bernard Ndung'u arari mũruti wa wĩra ta ndereba kambuni-inĩ ya Royal Media Services kũrĩa akoretwo akĩruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Na gĩkuũ gĩake kĩrehete hamwe kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa kĩnyitanĩire na famĩlĩ yake na aruti a wĩra a kambuni ĩno. Ndĩrĩa mũthaitha mwĩtĩkĩre tũke wega ngatũhurũkie mũndũ ũcio weka ũguo itarendaga, tumuhurukia ũguo tu nĩguo ngwenda. Nĩ matutuma na pole ciao kwĩ Nelly, kwĩ Simon na the entire family. Be comforted in the Lord. The Lord has done his will. It is well with our souls. Donato Gĩkũnyore, Inoro TV, Inoro FM. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangapi wanatazama Citizen TV? Timeless Noel Bambika Show Citizen TV, mbarikiwe sana. Igongona-inĩ rĩa kũmũhurũkia itũũra-inĩ rĩa Kĩbathi thĩinĩ wa wodi ya Gatimũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, mwaria thutha wongi mamũririkanĩte ta mũndũ mumandũ na mũndũ ũrerutagĩra wĩra na kĩo na rwendo rũnene rũrĩa aratambagĩria aruna ake wĩra-inĩ na itũũra-inĩ. You are my best friend, my confidant, my greatest cheerleader, and the love of my life. I'm proud, and we are proud that we given the opportunity to call you our dad. A hardworking man who loved his family deeply, always placing their well-being above his own. We celebrate the life of Bernard. We celebrate that life of integrity and great service. Family ya mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya RMS Ndagĩtarĩ SK Macharia mamũririkanĩte ta mũndũ mwĩnyihia na mwĩrutĩri, ũndũ ũrĩa ũratũmĩte aheke gĩtĩo kĩnene nĩ arĩa makoretwo makĩrutithania wĩra nao. Ndũmĩrĩri ya Ndagĩtarĩ SK Macharia ithometwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra Rose Wanjohi ũrĩa umagarĩtio nĩ kĩhĩri kĩa aruti a wĩra a Royal Media Services na kũhumba riri igongona rĩu rĩrĩa rĩtongoretio nĩ Father Suleiman Iburu kuma kanitha wa Gatoreki Parish ya Equator. Maugire mũndũ wĩtagwo Bernard nĩ mũndũ ũtarĩ ngũĩ, mũndũ ũtarĩ ũru na mũndũ respectaga kila mtu, mũndũ ũrutĩte wĩra na kĩo, akatuĩka mũramati wa kĩrĩa anengerwo, na maugire mena ngatho mũno. Ongo kwĩ mũndũ
ukoretwo ewama ni ndungu aiko miaka 31 muikana muna mutire mwera na kiugo kiuru tiga ngudi kiugo tutie twatuendera ona mata. Bernard Ndungu akwite thutha wa ndwari ihinda iraya ari na ukuru wa miaka 77. Ngiriboti Inooro TV kuma itura ria Kibathi Oljororok guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩkuruhanagia na mũthako wa mũbira wa magũrũ mwena wa Moro na Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matetete nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmbũiyo nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru ona thengia wao gũkorwo makĩrutanĩria na nginyagia magakinyia timu imwe ciacio gĩkĩro kĩa ligi ya FKF ya kaunti ĩno. Mwandĩki witũ wa Moro Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe waranĩria nao. Kiharo-inĩ gĩa Tutwendi taũni-inĩ ya Moro nĩ kuo magana ma mbeũ njĩthĩ meyumĩragia mũthenya wa Kiumia gũcanũra nyeki ngucanio-inĩ cia kũmarehe hamwe na kũnora iheo ciao. No na thengia wa mbeũ njĩthĩ aya kwĩrutanĩria mathako-inĩ matiganĩte maugĩte nĩ matiganĩirio nĩ thirikari makĩria ya kaunti ya Naikuru kuona gũtirĩ ũteithio makoretwo makĩamũkĩra thengia wa rũhonge rwa mathako gũthukagĩrwo kĩgĩna o mwaka gĩa gũthaitĩra mathako. Timu ĩno haha thĩ twĩna challenges nyingĩ mũno. Ithuĩ ta timu rĩ ha twĩna anake aingĩ nĩ students na tondũ nĩ students rĩ matirĩ bia na all times we are paying referees. This is the second time tunacheza, the third time tunacheza county level, but so far hatujawahi sema kwamba kuna hata shilingi tumepata kutoka kwa county. Hii ni sisi wenyewe tu tunajifund, ile kidogo kampuni inatusupport, ile kidogo vijana wana okota 2-3 ndio tunajisukuma nayo. So hakuna hatuwezi kwamba kuna ile impact tunafeel ya county, but tunaifeel tu wakati tunapoicheza kwamba naambiwa kwamba ni FKF ya Nakuru. But when it comes to support, there's nothing, totally nothing. Oho no matetete nĩ ũndũ wa gũthũka kwa iharo nyingĩ mwena ũyũ na makĩria kĩharo kĩa Moro kĩrĩa gĩtiganĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Twĩna kĩwanja ta Buzeki na Moro Stadium gĩothe kĩna maĩ thaa ici ona ndona we mwenyewe ndũngĩingĩra. Rĩu nĩ tũrahoya mũno matũrore kũu kwa drainage makinye tu matũrore kĩwanja. Ndahoya FKF mahote gũtũregistera timu nyingĩ tondũ kũringana na gwitũ ward ya Kamara no timu igĩrĩ cikuo na timu cikuo rĩu rakorwo na imwana nyingĩ cithiĩte njohi-inĩ na ta kau Kasamua. Handũ-inĩ ha Inooro TV mathako-inĩ kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Riboti ya Joel Kimani wa Njũgũna kuma kũrĩa mwena wa Moro kaunti ya Naikuru nĩ watũtirihĩra mohoro maya ma Inooro thaa 1 kana Inooro hwaĩ-inĩ thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 15 ũguo. Kamau mena Liz Wangari nĩ megũcoka nĩ tondũ wa mohoro ma Inooro thaa 3. Mwĩroreri thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya hingĩ iria tũkũharĩrie amũtita gũkũ kumago. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda gutagwo Imara Land riu ndirenda handu ho tuguraga mathaburia ri na macukari tuthio ndoini ona no tugura ikombe tuaka guku kwa Imara Land nigetha twigire kamugunda cuka no utaruke ukai kabuni kuria migunda guku niko ngumwiraga ndiramure guku ni Prestige Gardens Masinga Matu. Buroti sitoni cia 50 by 100 na yo beire 199,000. Twena migunda Juja pa 750,000. Malin deposit ne kuma 15,000. Icio ingi ukariha na meri 6. Turere thimo 0717 444 333. Shaka kwa wote. Citizen Duka, the home of discount.
iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hora bica wakite mucii kirorerwa handu hahoreru na hatari na manegene handu uri guthuka guikara we hamwe na family yaku na magagukenera nikio bengi ya HFC makurehire Sagana Residences mwana wa Maragwa Ridge brotici ni cia muigana wa kutovanika na cia barabara-ini ya Nairobi guthie Nyeri kurigania na Sagana Getaway Resort ni ithare mwetu kuma Nairobi koguo no guthukaga wikendi ona kana githie wira mwana wa Nairobi Keno Muranga Thika ona Meru guku kwina mai thitima barabara cia Maramu na makirie kwina nyumba icoretwo cagurere ogwenda gwaka broti ni kwambĩrĩria ciringi milioni 2.5 na bengi ya HFC ni rakunengera ngombo rĩhage kahora kahora ni ũndũ ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Wegera thire wa mehia ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*279#. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Thikiriria oya maindo maya maku no ehere mami niki urenda nyone kunyitwo geni ni Anupama na Anuj Kapadia. Inywe murenda kuga mukinyedie maundu haha Anupama wewe na munyaka muno Vika na atia edane na munyaka Anupama Anuj Kapadia Riu Anuj ucio angihota atia kwandika ritwa riaku kadi-ini ino nie ne ndiramenyaga tu ndirari na mubango mwega ona hanini nie riu ndiramenya uria urauga no ngwiciria maitho maku mena thina nikio utanahota kuona haha ndunona maandiko maya nikio urenda nyone maritwo maya maitu nake umenya ni matiganite Anupama na Anuj Kapadia ni maritwa ngurani na andu ngurani no meciria maku matingiona ngurani iyo we kuma tene meciria maku magutura me macokereru maritwa manyu ne mandikwo hamwe umuthi rucio manyitithani ona makwa na maku riria manyitithanitio ri tutakire kindu kimwe Mr. Sha tukinyitwo geni handu kadi niwe wandikagwo ginya tha ici we murakaru ti tondu ritwa riakwa riandikitwo hakuhi na ria Anuj kiria kirakurakaria ni kuona ritwa riakwa riho ritwa riria riturite rihithitwo rungu rwa ritwa riaku miaka ino yothe no ningĩ rimwe nĩrĩo rĩroneka haha igũrũ wendo ngĩaga kũigua ũru
Mami, tugathiĩ rũcinĩ. Rĩu caria ĩrĩa yaku njerũ, ĩyo rĩu nĩyo ũgekĩra. Rĩu tũkauma thaa 3. Ngakorwo ndĩkĩtie mawĩra ma nyũmba. Ona tũgĩcoka nĩ tũkaingĩra hekarũ ya Hanuman. Kandi ya mami were uguo niguo ekaga hindi ria arakara na he hindi atarurire ibuku riakwa Jignesh ndaguthaitha kira kana we ni ukungutha we urathire Mumbai no uracoka na kira kindu no uratigire gitio giaku kuu tondu korwo ti uguo Anupama we ndungiendehera kandi ino yandikitwo ritwa riaku na ria mundurume ungi ni urarakario niki tigogona ria family ona tigogona ria birthday ona kana ria unduire no riu ni uhoro wa kunyitwo geni tondu ni ndirambiriria wira mweru na koguo maretwa ma partner no nginya makorwo kandi-ini nie riu ni ngagweterera thaa 3 koguo we riu ni ugathie sorry mami no nginya ngathie korwo ni mwanake waku wonete kanya gaka ungiri kundu guothe ugikungwira we ugaga ati Anupama ni ta muiritu waku no tiguo kuri ngagweterera rucio thaa 3 gutire mundu no mo gathie kou ndira nie ni nguthie ona nie ni nguthie nie na Samar na Pakine tuguthie wale wa maitu ona gateo kau kanini uhetwo ona kono gathire ndukareke kore please gutire mundu no mo kunduta ni atia wega na ni atia uru ugathome na riakwa we thoma na Anupama nende thina wa kuriganirwo no nie riu ni ndiraririkana Anupama ndari eka undu no umwe muru no toria nie njui Anupama ndari akorwo agika ndu no umwe muru kinyari Mami, wena Vanaji mutigokoro no ndungitiga gwetikira kuona ritwa riao riandikitwo hamwe. Tondu kuringana na uria wendo wao rathie na mbere. Ni ndirona ta wiki ino ingi ikiya guka kumuproposera na kuma hau wiki igukorwo ifuatite. Ni kandi cio hiki ithuĩ tukareherwo. Kabia. Vi, ngũria rĩu nĩkĩ kĩrakũrakaria? Ũrĩa ndĩrauga nĩ ũhoro wa ma. No kwaria mohiki no ũthirwo nĩ andũ ana tu, kana atĩa? Na gũkũ nĩ atandatũ. Fafa, Mama, Samal, Kinjal, Paki na Nandini.
people come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mahinda nĩ maritũ na nĩkĩo rĩmwe twendaga mũrata wa gũtũkwamũra. Ithuĩ Lloyds Capital tũkũheaga loan against title deed yaku na mathaa 72 tu. Tũgakũhe nginyagia mũigana wa milioni 25 kũringana na value ya mũgũnda waku. Tũhũrĩre thimũ kũrĩ 0757 630 630 0757 630 630. Wabici nĩ Juja City Mall, ghorofa ya Kerry. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Mahale kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo tikabagara tigo thoni cio ikare nikabagara yimana saba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo sabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Duka-ini ndugetie mutu etia kabagara. Lafi kuria weka yogorokete ndugathonge wigura ndakwira ndugathonge Lafi mothe ndirariguo muno ni canjama iriku ciĩ kũu kwaria ũhoro wa ma no nginya episode iyo yuma ndaihu muno ha nini menyire no nginya Nupama ekwĩyonera athiĩ mũciĩ no ndingĩmũgiririe ona hanini. Ũngiuma ũndũ mwega korwo niĩ nĩ ndamuona mwĩ hamwe na Nupama mwena wa riko mũkĩruga maitho makwa nĩ mangĩakena mũno ngĩmuona mũkĩruga nĩguo JK ndakwĩra kĩroto kĩu gĩtigakinyanĩra. Wegeria mũnyaka ndũĩ kana nĩ ũgũkinyanĩra kwahotekana thutha wa igongona ũkorwo ũkĩmũproposera. Asha we ndũkarĩe mũno nĩwe nĩ wongereire kiro. ĩĩ nĩma no niĩ ngwĩka atĩa? Nupama araruga irio cina cama. Andũ arĩa makoragwo na icoka nĩ arĩa matahikanĩtie. Mũndũrũme ũrĩa wĩna gĩkeno nĩ ũrĩa ũrĩaga irio iria irugĩtwo nĩ mũtumia wake. No gũkorwo ũkĩongerera kiro macio nĩ maũndũ ma mũikarĩre etiguo nĩma. Thikũ ici ndĩraigua ndĩna gĩkeno mũno. Wĩna Nupama ũrĩikaraga mũtũrĩre mwega ũihũire gĩkeno. Gĩtũmi nĩ ũndũ wakwa. Nĩ
nikio wena gikeno ni ndirehoka we guture mukenu atire thina ni rugendo rweru no nginya rukorwo na mathina o kahora ni ngumenyera na maundu magirire Rona uri areka maundu maya erutĩire na ngoro ĩmwe werecirio meharĩrĩria njĩra koguo kĩ ithuĩ tũreyonera maũndũ mothe na nĩ mũramenya niĩ ndĩraigua maũndũ mothe koguo kĩ ithuĩ tũrona maũndũ mothe thikĩrĩriai ũmũthĩ bamĩrĩ ya Nupama ĩgũkorwo gũkũ koguo ndĩramwĩhoya please mũtigeke ũndũ mũũru inyuĩ mũhorere na gũtirĩ itherũ no wega koguo mũthĩ gũtirĩ na mathekania ndamwĩrĩra Nupama we nĩ wona ũthiũ wake nĩkĩ Nupama atakinyĩte thaa ici abati gũkorwo akinyĩte twĩkĩrĩte rangi ũhanaine kũronekana ngoro nĩ ikĩrĩte mĩhaka na thĩ yothe ũmũthĩ nĩ ĩgũtwĩrirĩria kũronekana nĩ ngweterire mũthenya ũyũ mũno ũmũthĩ ndĩraigua ndĩna gĩkeno mũno ũmũthĩ ũyũ twĩkĩrĩte rangi ũmwe kwaria ma ndĩna gĩkeno Guothaka cihanaine nĩguo taigua biacara ihanaine nguo ihanaine na gũgũkorwo ũguo ndĩrageria kuga mũthĩ twĩkĩrĩte rangi ũhanaine ũkaĩtũrwo mbica तुमसे मिलना बातें करना बड़ा अच्छा लगता है तुमसे मिलना बातें करना बड़ा अच्छा लगता है क्या है ये क्यों है ये क्या खबर हाँ मगर जो भी है बड़ा अच्छा लगता है ithuĩ no tũhũre selfie nyine ndiramenya mawatho maku no rĩ mũnene wa media aranjĩrie twĩhũre mbica ya partner ndirona he thĩna tũkĩhũre selfie hatirĩ bata wa kũndarĩria nĩ twĩhũre haya ndiramenya rũgendo rũrũ rũgũkorwo atĩa no rĩu ikinya rĩa mbere twagĩrĩire gũtũra tũririkanaga nĩ tũhũre nyonia rora wow ĩno nĩ thaka mũno nĩ njega selfie itũ ya mbere rĩu ndĩna ihoya rĩmwe wetũmĩra Samal hatirĩ thĩna thengio mbica ĩno
ĩgũkorwo wallpaper yakwa. Gũkũ no mĩkimo tũrarĩa, no Anupama na Anuj. Na Kidevu nowe ũratũhahũraga gũkũ, na thaa ici nĩ gĩcagi kĩgima. Ndirenda kũigua mũndũ wothe akĩgwetara kigũkũ. Rĩu maũndũ ma Anupama na Anuj mamenyeka itũra. Na thikũ ici maũndũ marathiĩ mũno nĩ ũndũ wa nenda. Eterera wone thimũ cikĩambia kũingĩria notification. Na karĩ kĩwe ũtarekondu. Mũrenda njĩke atĩa? Njĩrai njĩke atĩa? Anupama na kũu agĩthũkia rĩtwa rĩa family ĩno. Mũrenda njĩke ũguo? Mũrenda thiĩ kũu nyambie kũrũa? Ona kũrĩ ũguo ndĩraigua ũru mũno ngĩmona. Kũu ndingĩthiĩ please. Nĩ sorry. Van Raj Shah. Yeah? Karĩ kĩvi, kaimandĩkĩtwo atĩa? Wĩrũ ndũngĩageria gwĩka ũndũ ta ũũ. Ndũngĩageria ona hanini. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. For fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Terere, huko niko ndiramwiraga kwa migunda. Gwetagwo Imara Life. Riu ndirenda handu tukiguraga mathaburia ri na macukari. Tuthio ndoini ona no tugura igonde. Tuaka guku kwa Imara Life. Nigetha twigire kamugunda. Suka no utaruke. Ukaiga muni kuria migunda. Guku niko ngumwiraga ndiramure. Guku ni Prestige Gardens, Masinga Matu. Plot cito ni cia 50 by 100. Na yo beire 199,000. Twenda migunda Jujapa 750,000. Malin deposit ne kuma ngiri 15. Icio ingi ukarihana meri 6. Tuhurire thimu 0717 444 333. Shamba kwa wote. Citizen Duke, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skooma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Muriega, Jetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lads Kenya. Ithueta kambuni ya Top Care, netunyitanĩire na bengi ya Equity, na tugekanĩrĩra ngirimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na brot. Ingira bengi ĩrĩa ĩhakuĩ nawe ya Equity, umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers Fast Floor, kana utuhurira thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia.
Wĩ sawa? Njĩra, nĩkĩ kĩũru? Nĩkĩ kĩũru nawe? Nĩkĩ kĩũru? Mami witũ ndarĩ akorwo akĩheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Gũtirĩ ũtindanagĩra nowe. Ũndũ ũyũ nĩ ngoretwo ngĩwĩciria mũno gũkwĩra, no ningĩ ngona to kuoya na njĩra ĩngĩ. No mothe ndauga ngũtigĩrĩra nĩ ndakwĩra o ũrĩa we ũrĩ nguo. Harĩ niĩ mami witũ akoragwo arĩ mũndũ wa bata mũno. Ona kũrĩ niĩ. Rĩu niĩ ngwendaga kuga mami witũ arĩ wa bata mũno harĩ niĩ. Koguo niĩ nĩ ndĩranyita ũrĩa ũraigua. Nĩũĩ, niĩ rĩu ndatũraga ndĩriragĩria ũndũ ũyũ atĩ mũthenya ũmwe ũgakia andũ mahote kũmenya ũrĩa mami akoragwo wa bata. Na tondũ nĩ ũtũmĩte kĩroto kĩu kĩhinge. Thengiũ. Samaru thikĩrĩria. Rĩu ti niĩ ndũmĩte kĩroto gĩkĩ gĩkinyanĩre. Mamu wanyu nĩ ũtũmĩte kĩroto gĩkĩ kĩhote gũkinyanĩra. Niĩ nawe twĩna mũnyaka mũno tondũ nĩ tũrĩkĩtie kuona mamu wanyu agĩkinyanĩria kĩroto gĩkĩ. We rĩu njĩrĩra atĩ nĩ gũtũra ũrũgamĩte na mami. Ona rĩrĩa gũtiganĩria ndũrĩreka geke ũguo. Niĩ nĩ ndĩrĩire ũndũ ũcio nawe ndĩrenda ũnjĩrĩre. Njĩrĩra. Nĩ ndakwĩrĩra. Thengiũ. Ndũkagĩe na wagagu. Wĩkenere. Maitũ weta njĩra no mũkũrũ gatagatĩ gaku na Civics. Weta thikĩrĩria rĩtwa rĩakwa ti Civics, rĩtwa rĩakwa nĩ GK. Nona wanyona ũũ niĩ ndĩ teenager. Nĩwe brother ĩno yaku nĩ ngũrũ mũno. No rĩu ha mĩaka rĩngĩ ndĩ mũkũrũ no kũu kũngĩ niĩ ndĩ njamba. Na kaĩrira ataroka. Ena wĩra mũciĩ. Nĩguo. No ithuĩ nĩ tuoka. Na tuoka tũkũngũĩre twĩ hamwe. Nona Jignesh haha na ciana tũrĩ ithuothe. Nĩ ndĩraririkana. Mũtumia ũyũ. Haya, rĩu no tũthiĩ. Tondũ aya arĩ mabatiĩ kwambi mahoya. Haya, rĩu nĩ tũthiĩ. Nĩguo arĩa marambĩrĩria biacara o rĩu mabatiĩ kũhoya me hamwe. Niĩ ndirĩ ndona kanya ga kwaria nawe. Nĩ thengio mũno. Andũ othe magĩrĩire gũkorwo na mũrata tawe. Ũguo nĩ wega Kinjau. Na mũrata mboaga mũndũ ta Nupama. Mami ndamboaga mũndũ. Nĩ ũhoro wa ma. Nowe nĩ aragia mũno tarĩ kũhunjia. Nĩ tũthereme partner. Tũthereme partner. Rĩu mwathani ithuĩ nĩ tũragũthaitha ũteithie igongona rĩrĩ rĩthiĩ wega. वक्रतुण्ड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा.
iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Usikubali viwabijeshi wa kuangamize. Waangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Maida ni marito na nikyo rimwe twendaga murata wago tukwamura Ithuelio It's Capital tukuheaga loan against title deed yaku na mathaa 70 na meritu tugakuhe nginyagia muigana wa milioni 25 kuringana na value ya mugunda waku. Tuhurire thimu kuri 0757 630 630 0757 630 630 wafishi ni Juja City Mall gorofa ya Keri. Homelink Mabati Factory ne moruna waku mwihoke kuhare kugita nyumba. Twina profiles itiganite iria ni hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na maragi uria ungikorwo kienda niguo gukuhe uthaka wa mwanya uria wiririirie. Ni tuguthondekagira mabati mora ihu uria ungienda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo kahonokia mbeca. Thogora witu ni mubashirire no kareherwo hari uri hatari marehi na mathaa 48 na oho tugakuhe warranty ya miaka 15. Thimu ni 0794 800 000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Kwegera nyitana guoko tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *287#. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Kuma riria wambiriirie muthenya waku nginyagia haha tukinyite ri ni njui nduonaga kuona muriu thiini wa muthenya waku. No nginya ukorwo ni ucemanirie na mundu unyuete njohi handu kana mundu uhuthirite dawa cia kurevia imwe kana iri ingi. Tariu uguo hari handu ugeraga uguo ukaigua kamuruke kau na kundu kuu ni kugucagio kindu kiria gikananie kana bangi kana ugakira uguo kona andu iri ingi thiini wa itura kana hari uraikara ndwaga kurigicerio ni andu maikarite uguo nde ukona uyu uguo ikara kimuthemba kiu ni ndu wa dawa cia kurevia. Ninge nake Mugikuyu akorotwo muno na ni muno muthuri Mugikuyu akorotwo muno ni rurire akerwa atiriri inywe na inywe athuri yuthi itu irora ati ni tondu muthuri Mugikuyu neregire kuya ikinya ria gutwika kugia na mentorship
ati tondu o handu macemania handu athuri eri kana atatu macemania agikuyu aria mararia ruthiomi ruru rwitu mahinguraga buti muratina ukaigirirwo metha-ini kugurona ngari cirorura na mitungi ya muratina kana ngari cia bara irorura cia bata ngari cia bata muno irorura na mitungi ya muratina kana hihi ugakora nginya una hindira murathie magongona-ini watwara ciana happy Saturday uthiana ciana mugathie karabu ciana ithakagire haria nawe na mutumia waku kana na andu aku arata aku munyuagire haria ugakiuria atiriri ni kunyihia turanyihia uhoro wa huthiri wa dawa cia kurefia kana kuongerera turongerera kuongerera ka tugwika atia nigetha hihi ciana citige kurira ku kana andu agima nete mekwirwo aya me thiini wa kana aya marenderie ciana tondu citiendagio ni nyamu dawa ici ciendagio ni atumia na athuri o ta nie nawe koguo tugwika atia nigetha tunini uhoro uyu iyo ni ndereti wa muthenya muthi na thiini wa studio turi na Joseph Kamau ni mutarani na ni mwarimu JKUAT na turi na Samuel Gojiri nake ni evangelist wa guku parish ino ya Ngorano Parish na ageni aria turi na thiini wa studio muriega ringi uhoro wa dawa cia kurevia ni muiguite wikuo guku thiini wa Ngorano thengio muno koguo turi kuria kwagirira na turaririria maundu maria twagirira no gukorwo tukiaririria no tutanathie na mbere ni njoo ni muigua ndagweta ati twi kundu gwitagwo Ngorano koguo ni tukwenda gucokeria Reverend Douglas Muchina ngatho muno ni undu wa gutunyita ugeni kundu guku gwitagwo PCA Ngorano Parish ni undu wa gutunyita ugeni na kutuhe uikaro na Ngorano Parish iri thiini wa Kiganjo Presbytery kuria Mount Kenya region koguo thengio muno andu a Mount Kenya region reke twambiririe ndereti ya muthenya muthi Joseph twiri atiriri uhoro wa dawa cia kurevia ri wikuo thiini wa bururi uyu witu kana ni kwiyugithia tureyugithia tondu mauga ni moragiriria maundu toko matire kuo ni twaninire ka uri okuo ni undu wa gitio kia andu a Nyeri ni ona atumia aria meguku wa kia maitu ni undu wa gitio gia athuri aria meguku wa nyuawa thengio muno Jerry ni mani wauga uhoro wa dawa cia ndugugio njohi na dawa iria ingi citugugagia andu thiini wa thi yothe ni twiragwo atiriri na makiria thiini wa gitaru gitu kia Africa Kenya niwe tongoretie na ina 31.7% ati gikiro kia 31 hari igana ithuĩ nĩ ithuĩ tutongoretie kunyua njohi thiini wa East Africa tukamirirwo ni andu Uganda magaturumirira na 28% kana gikiro kia 28 hari igana koguo Jerry hakunyua ni tukinyuite o wega twacoka tuoka thiini wa gitaru giki gia gatagati ni twikorete tutongoretio ni andu a Kirinyaga with 71% tukarumirirwo ni Nyandarua Nyeri ni tukwirwo ni muikari wa guku na ithuĩ tukinyitie ha gwakinya ni gatagati-ini ga atumia na athuri tunyuite ginya 53% atumia nao magagituma thutha na gikiro kia 8 hari igana na haha tigo twetagia gender equality gwakinya ni uhuthiri wa ndugugio twetagia nigetha tuikaranie njohi ino ya ndugugio koguo Jerry kuringana na statistic ti kwiyugithia ti drama na ti video ni turacieka atia ni turacihuthira hari undu ukoragwo ugomeire muno Kenyans na ni twerwo uhoro ucio ni uhoro wa njohi no gakora ati Kenya ingi muno ni marahuthira njohi kuringana na uthuthuria riu ni gwenda ututaririe atiri Samuel guku thiini wa itura ria Ngorano tondu mwikari wa guku ri andu ni marahuthira dawa cia kurevia thank you muno Jerry ndamugeithia nyothe muriega turega ngai ni mwega na indi ciothe uhoro wa dawa cia kurevia wikuo ona itura riri muno ni uhoro wa unyui wa njohi ungirora gutiri handu hatari na center ina kirabu hari center ciothe shopping center unyui wa njohi niguo iguru muno niguo ranyuo na andu rathundukania kana atumia kana athuri kana andu ethi andu othe ni maranyua njohi na njira iri iguru muno kindu kingi kirahuthika muno ni thigara na mbaki ya iniuru igucia ni undu ciana raithi na nicio cia available muno uhoro wa mirati muno na uhoro wa fagiti muno no njohi na thigara na mbaki ya iniuru iyo ni irahuthika muno itura riri aikari a guku Ngorano ndurenda twaranirie na inyue munjire atiriri uhoro wa uhuthiri wa dawa cia kurevia kana ndugugio niguo ndaigua cietwo wekuo thiini wa kuria o mundu aumite itura riakwa niguo nda kumugeithia thiini wa ritwa ria mwathani muriega Jerry na
Aratarania acio angĩ. Ũhoro wa ndawa cia kũrebia kana ũnyui wa njohi, ona ũnyui wa bangi wĩkuo na wĩkuo kwa wĩingĩ. Tondũ ũrakora mwanake oroi nĩ agĩire gĩko, arathiĩrwo mũkĩra wa bara akuona, ũkarigwo mwanake ũyũ nĩ ndũ arekire. Wona ũtonete bangi no ũtecirĩtie ũhoro wa ũgeciria either nĩ ndawa ya kũrebia anyuĩte kana nĩ bangi. Ngĩenda kũheana karũgano kanini ka mũndũ wanyuĩte bangi rita rĩa mbere. Tondũ bangi mũndũ anyua ahanaga ta agĩa na guoya gwĩtigĩra andũ. Mũndũ ũcio athire harĩa amenyerete gũthiagĩra harĩ na rũĩ, na rũtiarĩ rwariĩ mũno, rwarĩ na kahiga ogo step tu ũrũge mũkĩra ũrĩa ũngĩ. No rĩrĩa akinyire ho tondũ nĩ anyuĩte bangi rĩ, onire nĩ agũtwarwo nĩ kĩrũĩ kĩu kĩnene biũ. Akĩruta nguo, aruta nguo agĩtigwo na gacati akĩigĩrĩra kĩande, mũgutho akĩruta akĩigĩrĩra kĩande agĩtigwo na tũrĩa twa thĩiniĩ, agĩcoka na thutha ta makinya 20 eharĩrie nĩgetha arũge. Akinya agatindimũka, agacoka na thutha akona nĩ ngũgwa nĩ ngũtwarwo, rĩu niĩ ndatwarwo Indian Ocean. Nĩ tondũ anyuĩte bangi akanyua na gĩthimi kĩrĩa gĩtagĩrĩire, although ndikĩũĩ kana kũrĩ gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Acoka arĩa onire rĩu nĩ agũtwarwo rĩ, aruta nguo atobokire rũĩ, agĩthiĩ gũkinya akĩigua arĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Rĩu agĩkĩrigwo atĩ ũkaĩ bangi ĩno nyuĩre ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo kĩ? Akĩringa no kũrĩa athire Njeri, reke njĩtĩkĩria njuge haha, harĩa akorire andũ maikaire thĩ nyũmba na nĩ manyuaga indo ciao athuri, harĩa aikarire handũ gakona-inĩ akĩheo gacituru, no aikaraga ehithĩte na gacuba ga soda ũguo, tondũ rĩu areciria ehithĩte biũ ndaronwo nĩ andũ, nĩ ũrĩa aiguire guoya. Koguo ti kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ gĩgũthũkia kinya meciria maitũ. Koguo ũnyui wa bangi wambĩrĩirie tene, tondũ ũcio nĩ mũndũ warĩ wa rika rĩakwa waheaga karũgano kau ũrĩa ekire, na ndacokire gũkanyua bangi rĩngĩ. Koguo anake aitũ na youth aitũ na Gen Z tũrani from the others ũrĩa mebihivaga manyua indo icio cia ndũgũgio. Thank you. Thengio muno tondu nĩ atwarithia na mbere kĩnyambe njoke kũrĩ Newton kũrĩ Joseph Kamau ũtarĩrie atĩrĩrĩ, ni ndaneyũria kaiguaga thĩ tondũ ndũngĩorota handũ uge atĩ cikoragwo harĩa kana cimeragio harĩa, no bangi ndũkoraga, tuonaga igĩcinwo hĩndĩ ĩrĩa yanyitwo nĩ borithi, tukona ya mundio mwaki mũgũnda, no yarĩkia kũmundio rũciũ kai no ikendio ona era mundio tu erendio Nairobi. No gũcocokerie thutha kaida gatarĩ kũraihu, reke ndĩrombe tũtithie hanini. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. For fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain. And I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Maria tukuhariri noro tha ithatũ. Twenda kũria atirĩrĩ, Legacy nĩ mũragani.
Legathi nĩ mũici. Legathi nĩ mũira witũ. Koguo rĩ matigane na Legathi. President Ruto watuhoire mwana ucio haha thoko ugitua tukoya mwana witu muthiururuke nake Kenya ngima watucokeirie thibitari theci nwa moitatira tutigane na mwana witu reke mwana witu agie thayo. Mĩhang'o ya wonjoria kũrũgama Karatina nĩ nditimũrano ya kĩũteti. Gavana wa Trans Nzoia kũrekererio na bodi thutha wa gũikio ngono nĩ EACC. Kweli Manueli ametufikisha, ametuwezesha, ametuwezesha. Emmanueli ametupekesha. Ni kweli si kweli jameni? President Ruto kuneana nyumba cia raithi kuri ene mukuru. Na ikaria ka Mwangi kururungana magitetia waki wa thoko. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuhi ne njoe ne unyendete. Unyendete ta kioguo. Ngwendete ta itura ria Kithioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ. Na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na angikorwo ni mani unyendete uguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ingimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-inĩ yao haria Naivas ya Kamakis third floor room number T7. Mwanangu mealtime ni muhimu kabisa na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Kupiti kwa maisha bora. Afya bora huanza na chakula bora. Deretito ya muthenya wa muthi turaririria uhoro wa uhuthiri wa dawa cia ndugugio, dawa cia kurevia, na nitutanatithia nitweyuria atiriri dawa ici cirauma ku. Kiu nikio kiuria kirenda gucokia onawe thini we hau muciiri tatuma ndumiriri nguhi unjire dawa ici cia kurevia ciumaga ku, nigetha tumenyithanie, nigetha tumenye kuria tu haria tukurorereria effort itu ya kunina uhoro wa uhuthiri wa dawa cia kurevia. Koguo ingira thini wa WhatsApp page itu ya Facebook nireke twaranirie Inoro TV kana ona ya kwa Njeri wa Kamau tiga ndumiriri nguhi ona na page iyo niri WhatsApp uria kiria giaku dawa ici irauma ku. Njeri ngwiciria tukiaria uhoro wa dawa cia ndugugio ni wega tuthathaũria atiriri kwi dawa cia ndugugio iria njitikiriku na nicio cietagwo legal drugs na riu ringi ni ugukiaria uhoro wa kindu ta thigara toguo mutarani auga ni ukwaria uhoro wa njohi no kuri dawa icia na ni twahe uhoro wemwe weo ta Kenya nditikirikite utumiri wa bangi icio tucietaga illegal. Koguo dawa ici riria uthuthurio ria wikitwo ni wonanagia dawa ici ni ciumanagia kana dawa ici cia ndugugio ni ciumanagia na arata no akorwo ni murata ukureheire no nake no nginya angiko haria arutite. Koguo kuri andu metagwo peddlers kana endia acio aria aingi ao makoragwo gatagati-ini gaitu. Kuri o aciari makoragwo makiendia na nio mahuthagira ciana ciao gucabirisha nginya mathukuru na kwenderia arata ao. Kau ni kaundu ka ucio ni undu wina ugwati muno ati uratuma mwana guthie kwendia dawa ici kana gukinyiria ciana take dawa cia kurevia na we ni mundu mugima. Guku thini wa itura ria Ngorano dawa ici ungihota kuga ino wage gukimenya biyo no ungihota gutariria ri urona ta dawa ici cia kurevia kana cia ndugugio ciumaga ku nigetha ingigakinyira ayuthi. Thank you Jerry. Ungirora uhoro wa dawa cia kurevia ta njohi ndauga o handu hena center ni gukora hena kirabu na mundu tekota gukinya kirabu ri hatingiaga andu aigana ona medindagira njohi yao nyumba imwete Muratina na njohi ringi magethondekera undu mekuhota kugia na njohi ya raithi
mekuhota kumekinyira mekunywa mehithite undu mekunywa uria ringi makiritie nginya mathaa maria makiagiriire undu wa uria ungi ni ta indo ta thigara icio ni cigi supply yago matuka-ini tondu ciana ta ciatukire certified ugakora cina distributors aria maturaga matuka-ini o matuka-ini no indo ingĩ ta bangi icio cikorwo cihithanĩtio mũno cikoragwo gũkũ andũ-inĩ na rĩrĩa ciraumĩra andũ-inĩ rĩ handũ ũtangĩhota kũmenya nduka ĩrĩa yendagia bangi rĩ nĩ ĩno ona ũngĩtwarwo cibu kana thigari ciume thutha itingĩhota kuga haha nĩho hendagĩrio no cikoragwo rĩngĩ mĩhuko-inĩ cikĩendio kana cigakorwo cihithanĩtio na mũndũ akĩendia kĩndũ kĩngĩ rĩngĩ no ũkore hũka akĩendia kĩndũ ta mĩthugwiti no nĩ ahithanĩtie bangi harĩa na ndũngĩhota kuga hũka ũyũ nĩwe wendagia koguo cikoragwo gũkũ andũ-inĩ rĩu no tũnyitĩre rĩngĩ gĩkundi kĩrĩa kĩrahũthĩra mũndũ anyitĩtwo nakĩo angĩhota kũrio kũigua mũndũ anyitĩte kũgerera njĩra ĩno kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Thengio muno niki kiratuma andu mahũthĩre ndawa cia kũrebia na ngwambĩrĩria na mũthuri ũkwendete kũgweta kaũndũ o kĩambĩrĩria-inĩ twambĩrĩrie nawe. Njĩtagwo Evans Mwangi kuma kũrĩa Cieni na ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ andũ anini nĩ marehenia atĩ wanyua njohi kana wahũthĩra ndawa maica nĩ magũkĩagĩra makĩria ya ũrĩa marĩ kana rĩngĩ nĩ ũkũhota kuona maica marĩ mega gũkĩra ũrĩa ũreciria no kũu no kwĩhenia ndawa kĩrĩa igwĩka no gũkũhenia kwa ihinda inini na igũthũkĩrie maica nginya mũno makĩria ũguo nĩ wega tumenye ndawa itingĩtũteithia ona gũtirĩ ũndũ ingĩtuonithia atĩ mwegega na athuri arĩa akũrũ na andũ arĩa akũrũ hanini gũtũkĩra nĩ wega wona mũndũ mũnini ta areka maũndũ different na ũrĩa ekaga nĩ wega ũga take time ũkamũria no ngĩ sense nĩ ndawa nĩ wega ũkamũkondemu na ũgakondemu ndawa ĩyo no kũngĩkĩra ma no ũkĩhũthĩre nginya authorities nĩgetha tũgerie gũ streamline mũtũrĩre wa mũndũ ũcio na tũgerie kũnyihanyihia ũnyui wa ndawa cia kũrebia. Asanti. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa woni waku nĩ ngũcoka kũrĩ o inyuĩ nĩgetha ndĩmũrie ndawa ici cirahũthĩka nĩkĩ na ndĩrona nĩ ũrathekathekia koguo we nĩwe ngwamba kũnengera kamero we ũrĩ haha mbere no ngwamba kũria Newton nĩ agweta ũhoro wa Joseph harĩ agweta ũhoro wa rĩrĩ atĩ aranyua nĩgetha atige gwĩciria kana atige kuona maũndũ ũrĩa mahana ĩyo nĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ escapism kana nĩ ndĩrahĩtia nĩ kũgeria kũrĩra ũndũ ũrĩa kĩũndũ kĩrĩa gĩgũkorete no tũngĩambĩrĩria o harĩa woria itũmi icio he gĩtũmi twĩtaga psychological rĩngĩ no ũkorwo ũgĩthumbũka meciria na wĩna ruo rwa ngoro na makĩria mũno yo ũrĩa ũraigua koguo mũndũ ehenagia atĩrĩrĩ wona tondũ nĩ ndahĩtĩrio nĩ Njeri na ndingĩhota kũmwĩra nĩ ahĩtĩria nĩgetha hote kũmwĩra ngũthiĩ nyua ndũgũgio njoke nĩgetha Njeri ngamwĩra no Njeri woka kũnjĩra ndĩrakũrumire ngakwĩra ndĩrarĩ mũrĩu nona koguo no nĩ ruo rũrĩa rwĩ ngoro koguo gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa woria nĩ tondũ wa meciria rĩngĩ nĩ ũtindĩkĩrĩirio nĩ meciria fulani kana maũndũ nĩ magũtindĩkĩrĩirie ũndũ ũcio ũngĩ naguo mũno rĩngĩ nĩ ngwatanĩro yaku na andũ gũkorwo ĩtarĩ njega koguo kehenagia atĩrĩrĩ tondũ mũtire na ngwatanĩro njega na andũ wanyua ũgeciria nĩ ũkweheria kĩũndũ kĩu kana ruo rũu kana nĩ ũkũrehe ngwatanĩro nĩguo twerwo nĩ mũthuri ũcio atĩrĩrĩ ũgeciria ũndũ ũcio gũkwo gwa kahinda wa kũriganĩrio kahinda kanini no rĩrĩa wacoka nomo wacoka ũrĩa wagĩrĩire no ũrĩririkana ndeto irĩ gũkora akorwo ũrarĩ na thĩna wa mbeca nĩ ũgũkora ũndũ ũcio ũngĩ andũ nĩ manyuaga rĩngĩ wĩna ruo nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga existing medical condition wahota gũkorwo wĩna ruo rwa mwĩrĩ no mũndũ agakũhenia agakwĩra wanyua ici nĩcio igũkwehereria ruo no ruo rũu rũgũka kahinda kanini rũkakill nerves kanini no rĩrĩa ũgacoka nomo na nĩkĩo ũkoraga mũndũ hingo ciothe nyota ũcio tondũ ruo rũu no rũracoka nĩ ũgũthiĩ na mbere na gwĩka atĩ no kĩu wauga rĩrĩ mũndũ nĩ akĩgeria kũrĩra maũndũ marĩa me mama kana kĩndũ kĩrĩa kĩ mbere yaku no akorwo ta rĩu nĩ gĩkuũ gĩoka ndũngĩhota gũkĩeherera Njeri nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ wanyua ĩgũkũririkanĩria ndagĩka ĩyo no mũndũ ũcio wanyu mwendwa waku ũragũtigire kana mũndũ ũcio gũtigĩte ũndũ ũcio kwambĩrĩria harĩa no twakikinya nĩ kĩhonia nĩ tũkuga tũgwĩka atĩa nĩgetha maũndũ macio ũhote kũdili namo tũtaneyũria hau reke njoke kũrĩ ayuthi arĩa twĩna thĩinĩ wa tabarĩra itũ mũthenya ũmũthĩ nĩkĩ kĩratũma ũhũthĩri wa ndawa na no ngũrie nginya atumia na athuri tondũ athuri nĩ moroteirwo ũnyui wa njohi na ayuthi moroterwo ũhoro wa gũkunya nĩ gũkunya mbake na bangi na watumia moroterwo ũhoro wa ũnyui wa njohi koguo reke nyambĩrĩrie na andũ ethĩ rĩtwa nĩ Ndĩritũ wa Njohi
kindu kimwe gitumaga ayuthi matumire ici dawa. So unakutanga mathi hado ta function, let's say kuna radish, kuna county, so nirakora mundu anadatumagira lakini anaona watu wengine wanakunywa, so akauga onanie bugire hore sipta igire kana ithatu jigorera taste. So kutoka hapo anakuwa addict. Ndenda kumwira radish kuria gwitu Juja na arata kwa arutu aria tukoragwo no. Radish ni muratina, no ti muratina uria wa kawaida urugitwo ni muthuri Mugikuyu, ni mutukanie na dawa ingi cia ndugugio. Agekira dawa ta cietagwo amphetamine, agekira codeine na cough syrup. Iyo niyo kuria mamitaga radish. Koguo riria mundu ucio anyua njeri, ndigutugugia no manyuaga nigethe cike. Ungeigua makiuga marende cike gwa kahinda karaihu. No riu matukanĩtie na dawa icio cia ndũgũgio na ikarehe mathĩna maingĩ mĩĩrĩ-inĩ kũrĩ mũratina ũrĩa wake wa Mũgĩkũyũ. Haya nĩ twarũnguo na nĩ njugire ũkĩambĩrĩria-inĩ nĩ mwarimũ wa university, koguo nĩ atukanaga mũno na andũ ethĩ na arutwo, koguo nĩ oĩ maũndũ mao mũno. Aha, tuthiĩ na mbere, itũmi iria ingĩ iratũma. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũrioki na toguo mũrata wakwa Fredo auga nĩ ĩtagwo peer influence. No mũkore mũrĩ rĩu tugeta irathi-inĩ citũ mũrĩ arata, wakinya weekends nginya mũndũ tanyuaga no atuĩke influence tondũ arĩa angĩ nĩ marĩ koguo. On top of it, gwĩciria kũrĩ maũndũ mangĩ ta stress, na stress no yumane na maũndũ ta mathomo maitũ, tuge course nĩ kũritũhĩire mũno, decide no abuse drugs kana nginya relationships na maũndũ mangĩ nginya takwaga mawĩra harĩ ithuĩ ayuthi. Kugeria kũrĩra maũndũ mau. Aha, all right. Tũgĩe na mũtumia ũmwe nĩgetha tuthiĩte hau hangĩ. Rĩtwa nĩ Margaret wa Mwangi kuma Cieni. Niĩ nguona ona ũhoro ũcio wa tuge ayuthi gũkorwo makĩhũthĩra indo icio rĩ, ta onaguo ũcangagĩrwo nĩ aciari. We wĩ mũciari rĩngĩ nĩ ũhũthagĩra thigara, nĩ ũhũthagĩra njohi icio, no nĩ ũtũmaga wanakorwo ũgĩtũma mwana ũcio waku agathiĩ gũkũgũrĩra. Rĩu mwana ũcio waku ona angĩkũra ũcoke ũmwĩre kĩndũ kĩu ti kĩega rĩ, na we wanakorwo ũkĩhũthĩra rĩ, no etĩkie kweri kĩndũ kĩu ti kĩega, maugaga magerie. Tondũ ona mwana waku ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũgacoke kũgera haha, kana ona kũrĩa tũthiaga tũkora andũ mandĩkĩrwo ciko njoe hapa, no nĩho andũ mekaga atĩa? Nĩho andũ mathugumaga. Thengiũ mũno, reke twambe tũtithie hau nĩgetha tũcokereria tũtirihe nderetu ya mũthenya wa ũmũthĩ na kũmenya atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha tũnyihie ũhoro wa ũhũthĩri ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa matũũra maitũ. Tũthaka ihinda gatarĩ kũraihu. Wow, wagenia biũ. No ũthondeke karũgano kega, ũcenjagia rangi kũringana na maũndũ ũrĩa marathi na ũrĩa kũhana, ũkaheana ng'ano, ũkahenania na andũ othe nĩ maramenya kĩrĩa ũrenda. Irio to gĩtheri. Twarĩrĩria ũhoro wa ndawa cia kũrebia na tũrenda kwĩyũria atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha ũhoro ũyũ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũnyihanyihie thĩinĩ wa matũũra maitũ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, na nĩgetha ciana citũ cigatuĩka andũ matukũ mao ma future. Nyambĩrĩrie na Samuel Ngũnjiri njũrie atĩrĩrĩ effect cia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na tũgwĩka atĩa ĩrĩ solution nĩgetha tũnine ũhoro ũyũ especially itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Ngorano. Thank you Jerry. Ndawa cia kũrebia ti thubu. Ndawa cia kũrebia ciũkaga gũthũkia mwĩrĩ wa mũndũ. Koguo wa mbere ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩũthũkia, tũgũkorwo tũkĩrehera mĩrimũ mĩingĩ tũgathiĩ na mbere na kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndũngĩhota kũruta wĩra rĩrĩa ũnyuĩte ndawa cia kũrebia nĩ ũgũkora mũndũ nĩ abutirwo nĩ tondũ nĩ acereirwo rĩmwe nĩ kũingĩra wĩra, rĩrĩa rĩngĩ nĩ ũtĩrire nĩ ũndũ wa ũrebi. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkwĩhenia gwa kahinda kanini tũkageria kũrĩra maũndũ
ati uranyua njohi niguo unine stress na kuo kunyua dawa cia kurebia nita gucina nyumba niguo ingate rwagi koguo niguo ithukia turethukia makiria tugiciragia ati ni kurira turorera ki stress undu ria kuri ni atiriri ni kaba mundu kwiyaria haria na thina gwetha murata kana gucaria kiundu kingi ungika igutuma utuike engaged niguo hote kweheria meciria maku hari urebi tondu urebi ukana ni undu wa kamutindo ga gucokera dawa iria uranyua. Thengio muno Samuel Ngũnjiri agenetwo na thini wa studio haria thutha biũ. Njĩtagwo Charity wa Wanjohi na thengio Njeri, nĩ ngwenda kwarĩria anake na airĩtu aitũ anini ndĩmere atĩ ũhoro wa kũnyua ndawa cia kũrebia ti solution thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, koguo ngenda kuma advice mũndũ athure mũrata na njĩra njega, tondũ nĩ ũrakora mwanake athurĩte mũrata ũyũ oĩ nĩ mũrata mwega but agacũngĩrĩra gũkorwo maũndũ marĩa mũndũ ũyũ areka nĩ ma kunyua ndawa ici cia ndũgũgio. Koguo ngenda kwĩra ayuthi aitũ memenyerere rĩrĩa marathura arata, magathura arata mangĩmateithia. Thengio muno. Ndamugeithia inyuothe mũrĩega hamwe na Inooro TV. Njĩtagwo Gaturuku Geoffrey Katwerenge. Ũhoro wa njohi ici iranyuo rĩu rĩ, tikĩkĩo twanyuaga, twanyua njohi cia mĩratina na itiarĩ mũthemba wa cukari ciekagĩrwo ũkĩ na igwa ikamĩirwo tukamĩirĩrwo njohi. Ithuĩ kwanja twarĩ ũru mũno gũkĩmira na kũiya, no ici cia rĩu ti njohi cia kawaida tondũ irekĩrwo nginya ndawa cia mochari. Naigua na niĩ ta nyuĩte mĩaka mĩingĩ mũno, no rĩu ndĩna mĩaka kuma ndatiga njohi na mĩaka 47 ndagĩtiga. Njohi ici nĩ ikwenda gwĩkirwo wacio. Thengio muno. Harĩ mũndũ ũngĩ umana aya ndakahingĩrĩrie. Okay, hama ritwa njĩtagwo Telvin Kĩbororo, ngwenda gũkũria ciũria igĩrĩ kũrĩ kansura aitũ marĩ erĩ ũguo. Kĩa mbere nĩ okorwo twanangiu na mũndũ okorwo tobacco nĩ drug akanjĩra ti drug, rĩu ingĩenda kũmenya precise nĩ ĩrĩkũ. Kĩu kĩngĩ ũngĩenda kũmenya mũndũ okorwo nĩ addicted ũngĩmenya na kĩ. Tucokerie ciũria icio igĩrĩ ciũrio no tũhe woni waku wa mũthia nĩgetha tũhinge ndereti itũ. Thengio Kĩbororo nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu woria kana tobacco nĩ drug. Nĩ ndawa ya ndũgũgio na ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo nicotine thĩinĩ wayo, kĩndũ gĩkoragwo twĩtaga nĩ kĩohaga mũndũ, nĩ njohi tondu o ta ũrĩa ũiguaga mũndũ akiuga nĩ ararĩo nĩ mũtwe atanyuĩte macani, koguo nayo nĩ titherũ thĩinĩ wayo nĩ ĩrĩ na chemical ĩtagwo nicotine. Koguo ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũhoro wa mũndũ ũrĩa wohetwo nĩ njohi, addiction, signs ciake nĩ ici: mũndũ ũcio mũndũ ũrekaga maũndũ wega akaremwo nĩ kũmeka. Ũguo twaigua mũndũ ũrathomaga akorwo nĩ mũndũ mũnini akaremwo nĩ gĩthomo ta kĩu. Akorwo nĩ mũndũ ũrerutagĩra wĩra agaceragĩrwo nĩ wĩra, wamũhe wĩra mũndũ ũrehokeirwo kaũndũ akaga kwĩhokerwo nĩ tondũ nĩ ambĩrĩria gũte maũthĩ ma mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku. Akaga manjĩra nguhĩ mũndũ ũcio nĩ agaga ũigĩrĩrĩku wa maũndũ ma mũtũrĩre wake, ngwatanĩro yake na andũ ĩkagaga, ĩkagĩa na kĩagago. Mũndũ ũrarĩ na ũrata na andũ akambĩrĩria gũtuma ũthũ. Ngĩenda kũrĩkĩrĩria mũthuri ũcio nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, nĩ anyuire njohi mĩaka mĩingĩ. Mũthuri ũcio aratũhe ngerekano ĩyo nĩgetha we ũmenye atĩrĩrĩ, we wakorire guka wanyu no manyuaga njohi icio na we nawe no gũtige kĩnyuo. Koguo gũtirĩ kũndũ, gũtirĩ macindano mũrĩ nayo, we nĩwe ũgũkua ũmĩtige. Na ũndũ wa ma wathiĩ na mbere kũnyua njohi cia ndũgũgio kana ndawa cia ndũgũgio, maũndũ nĩ merĩ: either ũkue kana ekwanange. Itua ti rĩa mamu wanyu, ti rĩa baba wanyu, ti rĩa thirikari, ti rĩa mwarimũ, ti rĩa mũrata waku. Itua nĩ rĩaku. Tua itua rĩega nĩgetha rũciũ rwaku rwagĩrĩre. Thengio muno Joseph Kamau, Samuel Ngũnjiri na ageni arĩa tũma nao thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara thĩ na ithuĩ. Nĩ mwakenanio nĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ? Thengio muno. Nginya gĩhingo gĩkĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ reke twaranĩrie.
Kazi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Muriega, gitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithueta kambuni ya Top Care nitunyitanĩire na bengi ya Equity na tugekanĩrĩra ngirimiti ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na brot ingira bengi ĩrĩa ĩhakuĩ nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers Fast Floor kana utohorera thimu o riu 0708 00009. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho nitukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda rĩa mathaa 72 tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Haura bica wakite muciĩ kĩrorerwa handũ hahoreru na hatarĩ na manegene handũ ũrĩ gũthũkaga gũikara we hamwe na famĩlĩ yaku na magagũkenera nĩkĩo bengi ya HFC makũrehire Sagana Residences mwena wa Maragwa Ridge. Brotici nĩ cia mũigana wa quarter of an acre na ciĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ kũrigania na Sagana Getaway Resort. Nĩ ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi koguo no gũthũkaga wikendi ona kana ũgĩthiĩ wĩra mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, barabara cia maramu na makĩria kwĩna nyũmba icoretwo cagũre rĩo gwenda gwaka. Broti nĩ kwambĩrĩria ciringi mirioni 2.5 na bengi ya HFC nĩ ĩrakũnengera ngombo rĩhage kahora kahora. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Mwanangu mealtime ni muhimu kabisa na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Kudhibiti kwa maisha bora. Afya bora huanza na chakula bora. Ni ceceni ya Inoro TV. Thengio muno mwiroreri haria hothe uri amukira ngeithi kuma kuri timu yothe ĩrĩa ĩraharĩria mohoro ma Inoro thaa 3 kiriko nĩ thire
Nigukurite nigucoka ni tondu wa mohoro ma Inoro thaa 3 maria marambiriria haha na noho maririkirira. Haha niho turirikiriria mohoro maya ni tukorwo na ndereti na Reverend Douglas Karaja kuma kanitha wa witikio wa Anabii na Atumwo na wa kuma kuria county-ini ya Nyeri na Roka nigetha turore horo wa thayo na uteti. Njitagwo Kamau wa Kang'ethe. Liz Wangari ni ucio murona akiaria na njira ya moko, niwe mutauri witu na njira ya moko haria hothe uri we uri thini wa Jamhuri ona we wija ya Jamhuri geitheka na uregeka kura karibu sana twambiririe rugendo rwa ithaa rimwe ria mohoro ma Inoro thaa 3 maria tukuhariri Inoro thaa 3 Twenda kuria tiriri Legathi ni muragani Legathi ni muici Legathi ni muira witu koguo ri matigane na Legathi. President Ruto watuhoire mwana ucio haha thoko ugitu atukoya mwana witu muthiururuke nake Kenya ngima watucokeirie thibitari theci nwa moikatira tutigane na mwana witu reke mwana witu agie thayo. Mihango ya wonjoria kurugama Karatina ni nditimurano ya kiuteti. Gavana wa Trans Nzoia kurekererio na bodi thutha wa gwikio ngono ni EACC. Kweli Manueli ametufikisha, ametuwezesha, Emmanueli ametuwezesha. Ni kweli si kweli jameni? President Ruto kuneana nyumba cia raithi kuri ene mukuru. Na ikaria ka Mwangi kururugana magitetia waki wa thoko. Maya nimo mohoro maria handikitwo mohoro matinda magethana namo magitwikania ngongo na ngongo matauni kwa matauni magitwethera ndeto ici horera nguhe horo. Mihango ya biashara na ukui ni thararire kwa ihinda tauni-ini ya Karatina na Nyeri. Arumiriri a mubunge wa Mathira Eric Wamubi na aria a uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua making'ethanira igereine ria guthatia mururungano uria uguthaganitio ni arumiriri a Rigathi wa Gachagua. Ngucanio no yambiriirie thutha wa mubunge ucio gwikinyia tauni-ini ya Karatina na gicunji kia onjoria kuma tauni-ini ino kuregana na mururungano uyu. Macungiriro ri moima mbara njikanirio ya miario na nginya kuingatithio kwa mubunge Eric Wamubi. Kamau wa Mwangi no aratuhingurira mohoro ma Inoro thaa 3 na ndeto ici kuma Karatina. Ona kamwira mururungano uria guthaganitio tauni-ini ya Karatina gukumithia thirikari ni kiria ikaria Mathira marauga ni kunyarirwo kuria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua. Mururungano uyu watharara o rimwe thutha wa arume aya aria megwithaite kumirira arurungani makimenda kunina mururungano ucio. Ni ikinya riakiriirie marakara ma aikari aria mekumirite makienda kunyita itemi mururungano-ini ucio makiumururuka kuma thoko-ini ya Karatina kuria mururungano ucio gutanyitwo kwambiriria na kwambiria gwethana na mubunge wao Eric Wamubi uria uma konenge ya tauni iyo na gicunji kingi kia ahuri biashara aria mekwihandite ati gutikugia na mururungano. Ndigwitikiria nduka ya mundu ono mwe hingwo andu aria mekwenda gwika maandamano mathie o mucii kwa mundu makaugire mbukuo no ino Karatina ni nie ngorangira. Na riria mamunyitukirie mamumerithia mahenya na gucoka kumundia mwaki barabara-ini nene ya Karatina guthie Nyeri makirugamia mihango yo kui barabara-ini yo.
Hĩndĩ ya ngucanio ĩno biacara nĩ ihingirwo, aingĩ magĩtigĩra biacara ciao gũtharĩkĩrwo. Tukera president ni atigane na wa Gachagua na tondu ni maremanirwo nake akĩmũhagũra rĩ ni areke eharĩrĩria prepare ni ũndũ wa 2027. Legathi nĩ witũ twenda kũria atĩrĩrĩ, Legathi nĩ mũragani, Legathi nĩ mũici, Legathi nĩ mwĩra witũ, koguo rĩ matigane na Legathi. Watuhoire mwana ũcio haha thoko ũgĩtua tũkoya mwana witũ mũthiũrũrũke nake Kenya ng'ima watucokeirie thibitarĩ theci nĩ wamũingatira tũtigane na mwana witũ reke mwana witũ agĩe thayũ. Kũrũmĩrĩra ngucanio ĩno amwe ya aikari nĩ magurarĩte ona thengia wa maabitha a borithi gũkorwo mekinyĩtie kũhoreria ngucanio ĩyo. Mĩrũrũngano ta ũyũ wa gũtetera Gachagua nĩ ĩtabanĩtio icigo-inĩ mbunge cia Mũkũrwe-inĩ, Nyĩrĩ taũni na Kieni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Karatina, Jeta Kamau wa Mwangi. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya nĩ arekereirio na mbĩrũ ya ciringi 500,000 na irore cia aira erĩ arĩa megũtigĩrĩra atĩ nĩ atĩa mawatho na mĩtaratara ya kũrekererio gwake. Natembeya athitangĩirwo mahĩtia ma kũhũthĩra wabici yake kwĩgwatĩra ciringi milioni 3 na njĩra ya ungumania, thitango iria areganĩte nacio. Waweru wa Nyambura ena ũhoro ũyũ makĩria. Thutha wa komishoni ya kũrũa na ungumania kugĩrĩria atĩ ĩikĩtie ngono, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ikĩmwĩkũĩra kungumania ciringi bilioni 1.5, thitango iria citemanĩtio igoti-inĩ rĩa ungumania nĩ ũira mũiganu atĩ mũkayũrũrũko wa EACC ũrarĩ mwaki wa mabebe, tondũ Natembeya rita rĩa mbere mũtũrĩre-inĩ wake akĩohwo bengũ arekwĩrwo kũhũthĩra ofici yake kwĩgwatĩra ciringi milioni 3,252 na ciringi 568 itata iria-inĩ rĩa thitango cia mbere, ũndũ ũmwe na ũhũthĩri mũru wa wabici yake kwĩgwatĩra ũtonga wa mũingĩ, thitango iria Natembeya areganĩte nacio. Anybody with a critical mind like of John Khamino can see that this is dishonest. It's nonsensical. That you're bringing a governor of the state to the country because of that amount of money. The ODPP is equally pursuing other ulterior motives that are politically actuated. We are releasing an accused person on bail, even where it is shown that they will attend trial. We are releasing them on bail will prejudice the trial and therefore the integrity of the trial. This court has a reason, a compelling reason to deny them bail. Thutha wa gũthikĩrĩria mĩena yerĩ cira-inĩ ũyũ, mũcirithania CN Ondieki akunderetie itua rĩake na matĩna matatũ. Itĩna rĩa mbere nĩ rĩa kururia kana Natembeya no arekererio na mbũndi. Itĩna rĩa kerĩ arĩ rĩa kana ũira o wothe ũrĩa ũkuma mũciĩ-inĩ wa Natembeya mwena wa Kitale no wĩtĩkĩrĩke igoti-inĩ na kana ihoto ciake nĩ ciagararĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩa akoretwo moko-inĩ ma EACC. Itua rĩa ũira wa Kitale na ihoto ciake kwagararwo rĩtituĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ no rĩa kũrekererio rĩrĩkĩrĩire ũũ. That the first accused shall be released upon executing a bond of Kenya shillings 1 million with one surety of the same amount. Alternatively, the first accused shall be released upon depositing cash bail in the sum of Kenya shillings 500,000 and providing 2 suitable contact persons whose particulars shall be captured by the registry, including copies of identity cards, their contacts, and other details that may be required by the registry. Ona kũrĩ ũguo, kũrekererio kwa Natembeya gũkĩte na mĩtaratara ĩrĩa nĩ hamwe na kwaga gũkinya ofici-inĩ nene cia Trans Nzoia kwa ihinda rĩa thikũ 60, kwaga kũhahũra aira a cira ũyũ kana thoge ũira, hĩndĩ ciothe arabatarwo igoti-inĩ agakinyaga ndagĩka 15 mbere ya gĩikaro, ndakaume Kenya atarĩ na rũtha rwa igoti, na cira ũyũ ndakawarĩrĩrie kĩng'ang'a-inĩ kana nyũmba-inĩ cia mohoro. Denying the first accused access to his office for a period of 60 days does not at all stop the first accused from working. Mwena wa thitango naguo wathĩtwo ũtarĩrie mawakiri a Natembeya
Airanea muthemba wa wira uria o muira aritemanagia na ihinda riria o muira arabatara gutemania wira wake. Iguru ria guo, hindi ciothe athuthuria marabatara guthie ofici-ini nene cia kaunti ya Trans Nzoia gwetha wira, no kinya maheage na tembea notithi niguo arugamagirirwo ni mawakiri make. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya no ahũmũke, no mũrigo wa cira ũyũ egũtitikana naguo thabarĩ-inĩ yake yoteti. Ngĩribotera Inooro TV kuma igoti-inĩ inene kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kuringana na mendekithia ma bajeti ya mwaka ukite wa kĩmbeca, rũhonge rwa gĩthomo rwahota gũthinĩkana ona makĩria thutha waruo kũnyihirio kĩgĩna. Kwa mũhiano, nĩguo gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, thirikari ĩbangĩte kũheana ciringi bilioni 12 na milioni 700 kũrĩ arutwo milioni 6 na ngiri 900, ona gũtuĩka arĩa marathoma nĩ arutwo milioni 8 na ngiri 200. Kĩũria gĩkĩyumĩria, arutwo aya angĩ milioni 1 na ngiri 300 mekũrutĩrwo mbeca kũ? Gĩtonga wa Wambui nĩ arageria gũcokia kĩũria kĩu. Kũringana na ũthuthuria wa thirikari mwaka ũyũ tũrĩ, namba ya arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi marĩ milioni 8.2, no bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna, ithabu rĩa arutwo arĩa makũgunĩka nĩ milioni 6.97. Kĩũria gĩa kũrĩ arutwo milioni 1.3 mekũrutĩrwo mbeca gĩgĩtigwo gĩtarĩ na anja. Harĩ arutwo aya milioni 6.9, thirikari ĩrabanga kũmahe bilioni 12.78. O nĩ kuga atĩ harĩ mwaka ũmwe wa gĩthomo o mũrutwo arĩheagwo kĩndũ ciringi 2,000, ona gũtuĩka nĩguo athome hatarĩ ihĩngĩca abatiĩ kũheo 5,000, na koguo thirikari ĩbatiĩ kũheana bilioni 41 nĩguo ũndũ ũyũ ũkinyanĩre na kinyi. Mũbango wa irio cia o mũthenya mathukuru-inĩ onaguo no ũnyihĩirio mbeca kuma bilioni 3.6 nginyagia bilioni 3, ona gũtuĩka namba ya arutwo no yongererekete nginyagia arutwo milioni 2.8. O nĩ kuga atĩ kũringana na ithabu rĩa thirikari, mũrutwo araheo ciringi 8 cia kũrĩa o mũthenya, mbeca iria nĩ nini, na nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ thirikari ĩbatiĩ kũrekereria bilioni 25 nĩguo arutwo marĩage o mũthenya. And actually learners will go to school for 181 days in the year at the rate of 50 shillings. Oho mendekithia-inĩ maya, thirikari ĩkĩrĩte mbeca cia thukuru cia mũthingi, junior na senior skuru gĩkabu-inĩ kĩmwe, na ndĩigana gũtarĩria o gĩkĩro gĩa thukuru gĩkwamũkĩra mbeca cigana na kana ikũhũthĩka atĩa. Mathukuru ma university na marĩa magũmĩirwo nĩ mathirĩ kĩondo rita, thirikari bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ ndĩrĩ na mũbango wa kũrĩha ona hanini mathirĩ ma ciringi bilioni 72, na igũrũ woguo ĩkanyihia mbeca iria heaga university bilioni 8.8 iria maiguanĩire ngirimiti-inĩ ya gũcoka wĩra itirĩ bajeti-inĩ, na bilioni 4.3 iria merĩirwo nĩ mekũheo ona rita rĩrĩ cigũikara irio kĩranĩro. Ona gũtuĩka bajeti ya bũrũri ĩtanyĩtwo gũgathomwo mweri ũkĩte, thirikari ĩngĩaga gwĩkĩrĩra mendekithia ma anyiti itemi matiganĩte sekta-inĩ ya gĩthomo na gũcenjia mendekithia mayo, mwaka ũkĩte arutwo na arutani mekuona ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka makĩria rwa wagi wa mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. President William Ruto nĩ aneanĩte nyũmba 1,080 iria thirikari yake ikoretwo ĩgĩaka cia thogora wa thĩ kũrĩ aikari a Mũkuru kwa Njenga, Mũkuru kwa Rubeni na Marigũ-inĩ, gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Embakasi ya mũhuro gũkũ kaunti ya Nairobi. Nyũmba ici cirakwo mũgũnda-inĩ wa eka 56, President agĩũkĩrĩra na njĩra nene ang'etheri ake arĩa makoretwo makiuga nĩ wa maheni. Gĩcimo Joseph nĩ uma igongona-inĩ rĩrĩ na ĩno nĩyo riboti yake. President William Ruto ambĩrĩirie na rwĩmbo rwa gũkinyanĩria ũheani wa nyũmba 1,080 kũrĩa aikari a Mũkuru gũkũ Nairobi na arĩa megwatĩire mweke wa mbere. Najua maisha yangu kutoka hapa itaenda kubadilika.
nyumba ici cirakwo mũgũnda-inĩ wa eka 56 president akiuga atĩrĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere kuona thirikari nĩtanyĩte gwaka nyũmba 13,000 na gũcenjia ũthiũ wa aikari a mũkuru. Today I can hand over keys to citizens of our nation, people who would otherwise have never had a chance at life, that today they have keys not just to open doors, not just to open a house, but to open a home. Sisi kama serikali ya county tumefanya kazi pamoja na PS na waziri kuhakikisha kwamba kuna approvals, kuhakikisha kwamba kuna connection ya maji na siwa. Hapa tuko na health center ambayo tutaleta madaktari. Kirakari ya keri President Ruto augĩte atĩ mweri wa kanana na wa kenda nĩmekũheana nyũmba ingĩ 5,000 aikari a ningĩ magĩtanywo kũgunĩka na thibitarĩ wa level 4 thoko gatagatĩ ka motungata mangĩ ma bata. Waliniambia mimi ni mrongo. Leo niko hapa. Imewezekana haijawezekana. Imetimia haijatimia. Ni ukweli si ukweli. Waki wa nyũmba makĩria ma 150 no ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa icigo citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mũbango-inĩ wa Boma Yangu, na kũrĩa Akenya makoretwo makĩrengwo mbeca cia o mweri. President akĩũria Akenya mahiũkie mĩaka ĩrĩa ĩrĩho. Kuna wale wanasema wanataka kazi bila break na kuna wale wanasema wanataka siasa mfululizo. Nyinyi mnaamini kazi bila break ama siasa mfululizo? Ihinda-inĩ rĩu president nĩonekete kũnyũrũria arĩa maingĩrĩtio ũteti tabarĩra-inĩ citiganĩte cia thirikari, akiuga atĩ kahinda ga kũhũrwo ũteti no karĩ kinya. Sisi hatuendi maandamano tena, sisi hatuendi kwa barabara tena, tuko kwa Rais William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga. Siasa baadaye, kazi sahihi. Mimi ninasema kama mtu wa broad base, Rais 10 bila break. Munasema ni kazi bila break. Ni kazi bila break. Munasema ni kazi bila break. Hebu nione wale wanasema kazi bila break. Gerifotera Inoro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Tuthi na mbere na mohoro maya mainoro thaa 3. Onjoria thoko-inĩ ya Kamwangi Gatũndũ kaunti ya Kiambu nĩ mahingire thoko na marũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia mũnini wa commissioner wa kaunti ya mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo makĩregana na waki wa thoko ya mũigana wa ciringi milioni 380 ĩrĩa ĩrakagwo nĩ thirikari nene. Andũ aya marauga nĩ maiganĩire na kũrĩa makoretwo makĩenderia, makiuga ikinya rĩrĩ rĩrakinyanĩirio mategũkuruhanio. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria arauga egwĩka kũringana na wendi wa andũ ake. Mwandĩki wa mohoro Werũ wa Mwangi nĩwe wĩna ndeto ici cia kuma Gatũndũ ya Rũgongo. Waki wa thoko ya Kamwangi Gatũndũ ya Rũgongo ĩrĩa ĩrakagwo nĩ thirikari nene rĩu nĩ ũtũngĩtio igũtha inene thutha wa onjoria thoko-inĩ ĩyo kũrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia mũnini wa county commissioner na kuuga atĩ matikwenda waki ũcio ũkorwo ũgĩtwarithio na mbere. Na ihoya ritũ twĩta aikari nendia kũu nĩkuo tũreragĩra ciana, twĩna marũni, twĩna kĩrĩa kĩngĩ, na tũtingĩenda itũra rĩaku ũigue nĩ kũiya tũraiya, tondũ ningĩ nĩ wagĩa na waharibu. Tũhingĩte mawĩra maitũ tũkamatiga na tugĩte ona angĩkorwo nĩ mweri kana nĩ gũgũthiĩ rĩ, nĩ tũkwamba kũmahinga nginya tuone suluhisho. Onjoria marauga atĩ nĩ maiganĩire na thoko ya mabati ĩrĩa makoretwo makĩenderia na kuuga atĩ matirenda thoko ĩyo ĩmomorwo thoko cia Gakoe na Gatũkũyũ citarĩkĩte. Mwena ya Kamwangi nĩ gavana Kabogo, twatũraga barabara MP witũ, twatũraga turagĩrwo mĩaka ta ĩrĩ, na rĩu nĩ tũraigua guoya gũcoka barabara tondũ ona gũtirĩ handũ tũngĩcoka nĩ tondũ barabara nĩ yaramirio na gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra tũkaiga wĩra nduka-inĩ gwake. Nĩ thoko ĩrĩa ĩrĩga kũrugũrio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria na mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi mweri ũmwe mũhĩtũku, na kũrĩa yarĩ yakĩrwo bara cia kũmĩthiũrũrũkĩria, rĩu Kũrũria akiuga atĩ nĩ atĩĩte itua rĩa mũingĩ. Ndĩta mũmbunge wa Gatũndũ no thaa 8 na 50 contract ũrĩa wĩ Kamwangi ũrĩa ũrakata icio ciene na thoko yanyu nĩ ndamũrũgamia thaici.
Gwokire uguo maiguithanirie mwene kandarathi uria ukoretwo agitwarithia mihango ino na mbere akorwo kimitiganiria ona ihenya. Akora ndinaguo muthenya wa muthi ndingĩtwĩrwo ta MP arĩa mambagia project ĩkaga kũrĩ yo muthi munyaka wakwa ndĩraiya mauga matireka atĩa na kũu nĩkuo gwĩtagwo kĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Kamwangi Gatundu ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengio muno Werũ wa Mwangi nĩ riboti ĩyo yaku kuma Gatundu ya Rũgongo kaunti ya Kiambu. Niwe gũtũhe ihũmũka rĩa mbere mweroreri ndũgathiĩ haraihu tũrĩ o gũkũ studio twĩna Liz Wangari na onake na wa kuma Gatundu. Tũgĩcokereria arĩmi a waru kũregana na riboti ya ũhũthĩri wa ndawa makĩria mĩrĩmĩre-inĩ ya waru ciao. Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Tũrĩre thimũ 0746 667 road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skooma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akora tikavagara tigotho nicio hekare nikavagara ngimana samba siene kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara mulioma nayo shabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Duka-inĩ ndũgetie mũtu etia kavagara. Nĩ kaba igĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkĩnga. Thabuni mwerũ wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkĩnga. Nĩ thabuni mwerũ wa Geisha Black na Geisha Moringa. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Hii nĩ wĩharĩirie kwĩgwatĩra mũgũnda ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na harĩa hagĩrĩire. Mũthenya wa kana tarĩki 22/5 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Riverland and Properties Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Nĩ twacokereria nĩ wega. Arĩmi o hamwe na atongoria kuma kaunti ya Nyandarua nĩ magithĩtie kĩene riboti ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũrĩithia na irio kuma University ya Egerton na kuonania atĩ waru iria ciumaga kaunti ya Nyandarua nĩ ũgwati
ati tondu cikoragwo na matigari ma ndawa iria tuhuhagiriria ndi murimi kuo. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha arauga riboti iyo ndiri na muthingi o wothe na ni ya kuhengesha muingi. Simon Ngure tuhende toici wega. Akiaria mwena wa Olkalao, Gavana Badilisha augite ni undu wa kumakania kuona riboti iyo irekereirio ni ruhonge rwa iria na irio rwa University ya Igatoni hatare uthuthuria gukuruhania anyiti itemi ya bata, na uguo nikio maumirira ma uthuthuria ucio matangihokwo. Iyo ni research itahetukitio scientifically, no uguo ndingiheana mwerekeo wa uria irio cia Nyandarua ihana, na ndawa iria ikoretwo ikuhuthika guku ni ndawa cia iria iroretwo ni kahetukio. Augite kaunti ya Nyandarua iri na ceceni ya mwanya ya guciarithania waru mwena wa Njororoko, na uguo iri na uhoti wa gukuria waru cingitiria tutambi na turugi hatari gubatara kuhuhiririo ndawa. Ningĩ guku Nyandarua tarithu twina seed unit iyo Njororoko negi Tumaini iria iraruta mbegu theru iria iturenderia nginya andu ana guku na Ikuru ona andu akura Tigoni Kiambu magiraga guku, na ona mbegu icio ciothe tuheanaga tuheaga arimi itu mbegu akoni be tuguraga kwa cereal board, na ona ruhonge ruria ruroraga uhoro wa ndawa kana pesticides ni tupatinite nao. Mwena wa Nyakio Kinangofu kuria waru cikoragio kwa wĩingĩ mũingĩ onaguo nĩ wagithĩtie kĩene riboti ya ũthuthuria ũcio, makiuga irekereirio na muoroto wa kũhotomia thogora ya waru Nyandarua. Nimĩte waru ici kuma rĩa ndahandire January 20, ũguo nĩ mĩeri 3 ĩrathira na hũrĩte ndawa na waru tũtigakũhũra ndawa yatua mahũa, uguo tugeterera itunguhie icokio mai na thĩ nigetha itunguhie. Uguo horo wa kuhura ndawa njuru ithu tutiui, no twende kumenya ndawa iyo irerwo ri ni iriku ndawa iyo njuru, tondu no tukwenderea kuhura tutigutiga kuhura. Riu no tuhoe atuonie kana oke atwerethe ni ndawa iriku iyo njuru turahura. Gukiri uguo ni moritie aria marekereirie riboti iyo kuonania uria uthuthuria ucio wekirwo ni gukorwo matioririo mawoni. Mundu ucio ni matuhuhwe namo na ithuĩ tũtũrĩte na waru, tũtũrĩmaga waru njega, gũtirĩ mũgũnda tũtũrĩmaga atĩ mũnene wa kwendia kana tũkarĩma kamũgũnda kanini atĩ gaitũ ka waru cia kũrĩa. Ithuĩ tũrĩmaga waru, tũkendia waru ĩyo, tũkarĩa waru ĩyo. Nĩ gũtũhũrĩra wĩra ũrĩa tũrutaga na nĩguo tũtũrĩte ithuĩ Nyandarua. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩ tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkomoragari. Ũcio rekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Ndigwĩciria no hũre ndawa njũru ngĩenda mwana ũcio wakwa wĩ Nairobi akue, na kũngĩkinyĩra he ndawa ingĩ ithondeketwo itarĩ njega thĩinĩ wa itũra rĩa Nyandarua. Nitubati ni tuwiro nigetha tumenye ndawa icio ongo ti njega tutie gucoka gucigura kana itigacoke gukirehagwo. Kuringana na arimi a waru guku Kinangofu kaunti ya Nyandarua, muthuthuria o hamwe na murekereria wa riboti iyo ni mundu ukungitie wara na uri na itanya ria kumathukiria ritwa o hamwe na biacara. Ngiribotera Inoro TV kuma guku Nyakio Kinangofu kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Kirindi kinene hamwe na arata ni manyitanĩire na family ya Bernard Ndung'u uria urari ndereba ukurikanite kambuni-inĩ ya Royal Media Services igongona-inĩ ria kumuhurukia gwake muciĩ itũra-inĩ ria Kibathi wodi ya Gatimo Nyandarua. Aruti a wĩra kuma kambuni ĩno onao matinatigwo na thutha kunyitanĩra igongona-inĩ rĩrĩ kuria magathĩrĩrie wĩrutĩri na wĩheani wake wĩra-inĩ makimucakaya ta mundu urari mutugi na mwendia ndu. Muikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia akimuririkana ta mundu urari kĩo kĩa mwanya. Peter Mwangi ena ndeto ici makĩria. Bernard Ndung'u arari muruti wa wĩra ta ndereba kambuni-inĩ ya Royal Media Services kuria akoretwo akĩruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Na gĩkuũ gĩake kĩrehete hamwe kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa kĩnyitanĩire na bamĩrĩ yake na aruti a wĩra a kambuni ĩno. Ndĩrĩa mũthaitha mwĩtĩkĩre twĩke wega na tũhurũkie mũndũ ũcio weka ũguo itarendaga,
tumuhurukia oguo tunekuo gwenda ni matutuma na pole ciao kweneli kwe Simon na the entire family. Be comforted in the Lord has done his will, it is well with our souls. Donato Gekonyore, Inoro TV, Inoro FM. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangapi wanatazama Citizen TV? Timeless Noel Bambika Show Citizen TV, mbarikiwe sana. Igongona-inĩ rĩa kũmũhurũkia itũũra-inĩ rĩa Kĩbathi thĩinĩ wa wodi ya Gatimũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, mwaria thutha wongi mamũririkanĩte ta mũndũ muma andũ na mũndũ ũrerutagĩra wĩra na kĩo na rwendo rũnene rũrĩa aratambagĩria aruna ake wĩra-inĩ na itũũra-inĩ. You are my best friend, my confidant, my greatest cheerleader, and the love of my life. I'm proud, and we are proud that we given the opportunity to call you our dad. A hardworking man who loved his family deeply, always placing their well-being above his own. We celebrate the life of Bernard. We celebrate that life of integrity and great service. Family ya mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya RMS Ndagĩtarĩ SK Macharia mamũririkanĩte ta mũndũ mwĩnyihia na mwĩrutĩri, ũndũ ũrĩa ũratũmĩte aheke gĩtĩo kĩnene nĩ arĩa makoretwo makĩrutithania wĩra nao. Ndũmĩrĩri ya Ndagĩtarĩ SK Macharia ithometwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra Rose Wanjohi ũrĩa umagarĩtio nĩ kĩhĩri kĩa aruti a wĩra a Royal Media Services na kũhumba riri igongona rĩu rĩrĩa rĩtongoretio nĩ Father Suleiman Iburu kuma kanitha wa Gatoliki Parish ya Equator. Maugire mũndũ wetagwo Bernard nĩ mũndũ ũtarĩ ngũĩ, mũndũ ũtarĩ ũru na mũndũ respectaga kila mtu, mũndũ ũrutĩte wĩra na kĩo, akatuĩka mũramati wa kĩrĩa anengerwo, na maugire mena ngatho mũno. Ongo kwĩ mũndũ ukoretwo ewama nĩ ndungu aiko mĩaka 31 mũikana mũndũ mũtire mwera na kiugo kĩũru tiga ngudi kiugo tũtire twatuendera ona mata. Bernard Ndung'u akuĩte thutha wa ndwari ihinda iraya arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 77. Ngiribota Inoro TV kuma itũra rĩa Kĩbathi Oljororok gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tugicokereria twina riboti ya mwanya ya kuhariria na kurora wagĩrĩru wa ũkĩ. Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Nitwacokereria na ũkĩ nĩ gatagatĩ ka irio iria ciendagio goro nĩ gũkorwo thĩinĩ waguo ũrĩ na ũtonga wa indo nyingĩ igunaga mwĩrĩ, na hihi korwo no ũringithanio na kĩndũ no uge ũkĩ nĩ thahabu. No rĩrĩ, hihi rĩrĩa mũndũ aragũra ũkĩ-rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ abatiĩ kũrora nĩgetha akũrane wagĩrĩru wa ũkĩ? Riboti-inĩ ĩno Wangui wa Mwangi nĩ aratũcokeria kĩũria gĩkĩ, na ũguo no aratarĩria indo ingĩ cia bata iria ciumaga njũkĩ-inĩ. Ile yenye tunaita kwa kimombo cupping. Ũkĩ ũkĩgathwo ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa magua marĩa njũkĩ ikoragwo ithingĩte wega na mũhũra ũrĩa no nginya wambe ũthingũre nĩguo ũhote kũruta ũkĩ. Ataaramu marauga waruta ũkĩ nĩ wega kwamba kũũtwara labu-inĩ ũrorwo mbere ya andũ marĩte amu kũrĩ na ũhotekeku no ũkorwo ũtagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo ta irio. Mũndũ angĩ-consume kana angĩrĩa ũkĩ wĩ contaminated na pesticides kana antibiotics nĩ kũrĩ negative effects, no ũkore andũ makĩrwara kana magakua. Ũkĩ wahĩtũkio mũrĩmi no athiĩ na mbere kũũthondeka, no ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa arĩmi makoretwo magĩthomithio thukuru-inĩ ũyũ wa gĩthomo kĩa njũkĩ ikinya rĩa mbere arĩ kũũtwekũra mwaki-inĩ, no tũkerwo ndũhagĩragwo riko ĩmwe kwa ĩmwe. Tukiyayusha directly kwa heat, kuna vitu tatu tutakuwa tunapoteza. La kwanza ni manukato ya asali. Asali iko na manukato yake. La pili tutakuwa tunapoteza color, rangi ya asali. Alafu la tatu tutakuwa tunapoteza taste ya asali tukiyayusha directly.
So kawaida huwa tunakuja tunayeyusha asali kwenye chenye tunaita water bath. Kuja tuweke maji kwenye sufuria ya kwanza, tuijaze, alafu tukuja tuweke asali na tuanze kuiyeyusha. Tutayeyusha hadi maji iboil na tunayeyusha asali hadi fike kiwango cha joto cha 45 degrees. Warikia gutwekurwo ucokaga ugacungwo na kuigwo ukunikitwo kwa ihinda ria thikũ 3 na haha giko o giothe kingikorwo gitigarite thiini gigekera. Giko giki twiritwo gititeagwo amu no gicokio mugunda ta thumu wa mimera ona kana keigwo gikahuthika ta irio cia njuki riria kungiara muno na mimera ikorwo itari na mahua maiganu. Uki ukoragwo ri na marangi matiganite kuma mweru wa gatagati-ini na ungi muiru kuringana na kihumo kiaguo. Currently ikoragwo ri determining factor ya kugati uki ni mwega kana ti mũru. Kara ni undu wa kuria mahua macio maumite kana kuria njuki thire kuhunga ni tumaga tukorwo na uki wina rangi tofauti. Uki gukorwo kiendekana gikiro kinene ni undu utumite biacara ino ya kwendia uki ingirio wara ni gukorwo andu aingi matioi uria mangirora ukinyaniru wa uki. Uki wagirwo kunungata mahua maria kuria uki umite kana ucame mahua macio tari ungiria uki kuma gwe kahua ni ukuigua taste ya kahua kana oko ni acacia ukuigua the taste ya acacia. No uki uri utari uki pure ri ukorwo kaingio gicama thwiti. Haringi twitaga water in a glass. Wona woya uki witiririe ngirathi-ini na mai wagirirwo guthie wikare haria thi nigetha riu wambie gutukana. No angikorwo wina mai maingi wambagia gutukana na mai ugakorwo wi crowd. Haingi twitaga tilting method. Uinamio kahora urore uria bubble irathie. Wona terathie uria wambataga kuria irima cia kwanyu kahora umenye uki ucio wisa. Magua marikia kurutwo uki na mumatiteagwo kuona ni mahuthikaga na njira itiganite. Wa mbere ari urugi wa njohi ya Mugikuyu ya Muratina. Hamwe na uguo magua no matwekoragwo kuona ni makoragwo na muhura wa mwanya uria uthondekaga indo cia uthaka ta maguta na thabuni. Iguru ria indo ici cia uthaka muhura no uthondekaga mishuma. Indo ici ciothe ithondeketwo kumana na njuki o ta uki twiritwo thogora wacio ni wa iguru ukiringithanio na indo iria ingi thoko-ini undu uria urekira uira utonga munene uria ukirite ruhonge-ini rwa urimi wa njuki. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Na riu reke tuingire thoko kuria Eburuburu Kajiado na thoko ya Moro Naikuru turore thogora wa irio nyumu. Umuthi tukumurika mathogora ma indo ndunyu-ini tugucera thoko ya Embulbul Kajiado na thoko ya Moro kaunti-ini ya Naikuru. Thoko-ini ya Embulbul mboco kiro mwe muthemba wa yellow beans cirendio ciringi 200, njahi kiro mwe cikendio ciringi 200, mboco muthemba wa rose coco kiro mwe cirendio ciringi 200, nayo mboco muthemba wa irimũ ikendio ciringi 150, kamande kiro mwe karendio ciringi 360, nayo ndengũ ya green kiro mwe ikendio ciringi 200, ndengũ special ikendio ciringi 180, mucere wa biriani kiro mwe rendio ciringi 150, naguo wa pishori kiro mwe ikendio ciringi 220. Moro kaunti-ini ya Naikuru ugimbi kiro mwe ni ciringi 120, mwere kiro mwe ukendio ciringi 150, mwanga kiro mwe rendio ciringi 120, naguo mucere wa pishori ukendio ciringi 200. Mbembe nyumu kiro igire cirendio ciringi 130, nayo mboco muthemba wa nyayo kiro mwe ikendio ciringi 200, mboco muthemba wa irimũ kiro mwe rendio ciringi 180, nayo mboco muthemba wa yellow beans kiro mwe ikendio ciringi 250. Noe kiro mwe cirendio ciringi 250, njahi kiro mwe cikendio ciringi 250, mbaazi kiro igire cikendio ciringi 250, thoroko kiro mwe cikendio ciringi 200, nayo ngano kiro igire ikendio ciringi 180. Na uguo niguo mathogora ma indo citiganite maria gariura thoko-ini citu. Nie njitagwo Weru wa Mwangi. Tugicokereria na ikari ya injinia kuria thirikari ekirire waki wa kiharo. Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Turire thimu 0746 667 456 kana tucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof.
Na kuria mathako-ini muingi na athaki a mubira wa maguru kuma Injinia kaunti ya Nyandarua ni mathingatite thirikari ya kaunti iyo kugacirithia kiharo kia Injinia thutha wa gicunji gia kiharo giki kugayanio niguo kihuthike gwaka thoko njeru ya Injinia. Na mwena ucio ungi naguo urahandwo nyeki ya guthakira riu ayuthi mwena uyu makoretwo makihuthira kiaya kiene guthakira mubira ona gutuika minister wa mathako kaunti ya Nyandarua Mugai Kiongo neranire ati kandarathi ya waki wa kiharo giki ni gucokereria kahinda-ini ga kiumia kimwe ta uria Simon Ngure aratutirihira mohoro maya. Makiaria na Inoro TV aikario hamwe na aria mahuthagira kiharo kiu augite ni makoretwo na thina muingi kuma riria kiacimburanirio na riu nikio marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua gutigirira ati mwene kandarathi iyo ni acokereria wira-ini ucio nigetha mahote gukorwo makihuthira kiharo kiu ona ihenya. Kwa ihinda riri anake matirathakira mubira kundu guku marathakira na guku ngurumo tondu kiharo giki hana mugunda mungicuthiriria kuria andura kiharo giki andu aria mareka ati marathakira guku no igogo ta gutiri na kindu kingi tugakiuria governor Badirisha tondu ena matinga ena kamodi ena ngirenda niki hihi kigiririirie oke athondekere anake kiharo giki tugire atiriri nuoka no agaya kiharo hatikiri na thina tugikwira kiharo giki giaku turakiuria atiriri kuma hindi yo tondu ni mieri iri na tutiro nduturonani okwenja mutaro tu haha uguo mwena wa na rugongo na kamodi goke kamode kiharo giki at least anake itu mone gwa guthakira twamwihoya tondu no tukimuthaithagire tondu ni gwitagwo gukihana mwitikire gukana nigetha anake itu matigacoke kuria maraturaga. Minister wa mithako hamwe na mbeu njithe guku kaunti-ini ya Nyandarua Mugai Kiongo erite Inoro FM na njira ya thimu ati mwene kandarathi iyo ni arikitie kwamurirwo bajeti yake na ni agucokereria wira-ini wake kahinda-ini ga kiumia kimwe giukite. Tuna tournament ya ladies next year. Ni turarikirie iria irariho ni turarikirie na turathakirio kiharo giki no riria kuragayanirio ri after kurikena tutire twaingira zoezi tondu kiharo tutire anake ni marakusanya magathi na haha handu marathi na haha kianda kamugunda-ini kene no ithuĩ tutirahota guthie na kuto ni ngurumo muno. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Ngure. Thengio muno Simon Ngure ni riboti ya mathako kuma kuria kaunti ya Nyandarua. Riu mwiroreri ndugathi haraihu ngicokereria ngukorwo mwena uria ungi wa studio twina mugeni witu Reverend Douglas Karaja wa kanitha wa Prophets and Apostles Faith kuma kuria mwena wa kaunti ya Nyeri tukirimira thayo hindi ya uteti. Ndugathi haraihu. An extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne gwendete. Abuine jo ne onyedete. Onyedete taki oguo. Gwendete te itura ria Kithioko. Rira ri barabara-ini ya Thika Garissa Highway. Kuria Fahari Homes mendagia broti. Cithimitwo wega to raihu waku. Kundu kwina thitima ciakanaga to theru atuma itho twaku. Na kwina barabara nyoroku ta ngothi atumoko twaku kamomo. Tiri waku ni munoru ta tumakai twaku. Umeraga nginya njugu. Na no ciringi 160. Na warikia kuriha Fahari Homes magakunengera title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na angikorwo ni mani unyendete oguo wothe ri tukinjire Fahari Homes ngimona atia 0704 kana ucere wabici-ini yao haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda gutagwo Imara Lands riu ndirenda handu ko tuguraga mathaburia ri na macukari tuthio ndoini ona no tugura ikombe tukaga kwa Imara Lands nigetha twigire kamugunda suka no ujaruke ukaika muni kuria migunda guku niko ngumwiraga ndiramure guku ni Prestige Gardens Masinga Matu Broti situni cia 50 by 100 na yo beire 199,000. Twenda migunda Juja 750,000. Malin deposit ne kuma 15,000. Icio ingi ukarihana meri 6. Horere thimu 0717 444 333. Shaka kwa wote. Ngendo ni maundu mariku ningi waje ni thabari ndirathie ningi no wambia kunjira maundu mangi ma baba thabari ya nako tani tuthie unyonie baba uyu uri ngendo wagi gukorwo kimwita your sister ndari ho oi kai kweka ate baba ito thaisi na tole mwagiuka mwagikora ni mibango iragithi na mbere ya kumuthika kago okina magwaikarana goko hingo ria turacakaya kago niki no wega muno mwiroreri tugitiriha mohoro mainoro thaa 3 thiini wa studio ndina gikeno gia mukira Reverend Douglas Karaja kuma kanitha wa Prophets and Apostles Faith na gikuyu no utaure uge witikio wa anabii na atumwo kuma kuria kaunti ya Nyeri no kite nigetha turore uhoro wa thayo utetine mutungatiri we mwega hwaine ni kwega muno neguo karibu sana thengio Nyeri kuhana atia Nyeri gutire na uru kenjuge Nyeri ni kwega tondu uguo niguo tugaga hindi ciothe neguo ni undu gikuyu gitu gutire hindi kirikirwo ni hinya na kuri thina kiuga no kwega koguo Nyeri ni kwega na kuri anyumire ni kwega ndaheo ngeithi nyingi muno kangethe ni andu a Nyeri Nyeri reke njuge Nyeri town Ngai ni hayete kwitikirika ni nyuma na andu akwa matatu itagwo Nyesuma na andu acio ni twaririe nao muno na twaria na andu angi ma kwa tunyamu tunini na ndamaiguiria kaundu kauma na gathina na twarikia na manjira ndoka ngugeithi neguo mutimia wakwa ni andu mangeithi etagwo Gladys Nyambura mabichovu wakwa aria mandungataga akanitha na andu aingi na aria tutawira neguo tondu ni ndutawira gathayo asante ndamukira ngeithi icio kuma kuri arata acio itu na nima andu ni makwe tondu neira kana iyo ndiraugire ndiragwetha na ndaheirwo namba ciaku ni andu ingi muno tondu ria twaritie na ndacokire ngite namba ngakorwo itarari nayo uhoro uyu wa thayo Reverend Douglas Karaja uthingatite kwa ihinda rigana atia na niki reke njuge kama wakang'ethe kuri undu wa guciarwo naguo nie njiaritwo ni athuri aria maturite aria mambiriirie kihumo kia bururi uyu tondu awa anjiarira na miaka 71 aciaritwo 1887 fafanyu my father nini ni last born kwa baba koguo guciarwo ni athuri acio marikia kuma kundu gwitagwo detain ithamiro riu ni ndiretwo ni athuri acio akuru tondu nini ndakimukuagira kamondo nini ndathiaga nake na ngia no horo wa kugia no horo wa kwenda athuri acio muno athuri acio ni makiheaga kile makindariria bururi uri wahana na ni mandarite maundu maingi muno gicoka ndakineneha Ngai agikindeithia ngiandikwo kwa jeshi riu ndi kwa jeshi na kugigia na kindu gia guthii muno makiria kugeria kuiguithania na ngika kinya course yetagwo anthropology iyo ni ya kugeria tukuiguithania andu
kuma hau ndacokire ngitiga wira kwa jeshi ni undu wa mathina maria hindi tondu twandikitwo 79 koguo twari hindi ya muthamaki ugwitwo Moi 70 hindi ya Moi na ni ithwa mbere passing out ya mbere ya Moi na reke njuge 82 ni undu wa gukorwo ni ngoro yakwa ni endete mundu wothe ni ndahirwo kinya ngerenwa ni undu ndi umwe wari atwateithirie thirikari ya Moi no thutha-ini ni wathirie uguo kinya ngitiga wira ndio munini ni kuona ndonire ni nguthukia muturire wakwa niguo riu ndacoka mucinire ndoire Bible na ngiambiriria kumithoma na undu ucio niguo ngoretwo ngiaria na Bible ni twitikiretie kwaria thayo kwaria ndeto cia thayo na riu tondu ni wagikinya goko Reverend Karanjari mohoro maria twanjia namo ni makuria mathira kuria Karati na uria gwatindo muthi hindi ria kuma maandamano noguo na ni ndona muingi wako gukiaria ona mheshimiwa wako ni aria na ukona ti undu uma muthaka ugiciria tukinyetio hau niki kama wakang'ethe hari thina umwe ku bururi witu bururi witu wa Kenya thina ti hindi wambiriria bururi witu wa Kenya wambiririe thina miaka mingi muno orira muthungu wa mbere akinyithire makinya guku Kenya miaka ta 500 14 something miaka ta 500 ma 27 no kwihangira wega ri 18 something riria mundu gwitwo Dr. Reading Craft akinyire na nero kwambiririe so ndrenda kugatiriri majiria system ya wathani system ile yathondekirwe ya wathani Kenya ri neo itari ya kihoto tondu bururi wothe utongoragio ni ituginya kuri gituge kia mbere gitagwo gia thamaki acio riu ni wateti kuri gituge gia keri gitagwo kia njamba njamba ni warlords kuri gicunje gia gatatu gitagwo atiririri bururi kana itonga mundu ri na kanyamu gake andu acio atatu matongoragio ni athinjiri ngai tondu athinjiri ngai ni wakuruta magongona mahorohio magongona ma njugitano magongona ma ngui na magongona ta macio no riu Kenya uguo tiguo kuhana Kenya ona kinya studio no kama wakang'ethe mutungatiri andu aria murehaga ni ateti atheri na ti ati muteti nowe mutongoria thini wa bururi wa Kenya kuri na atongoria ngiabata muno bururi uto ni mwariganirwo ni njamba icio mugiciga kando mukiriganirwo ni athinjiri ngai acio makeigwo kando mukiriganirwo ni atiririri bururi tariu guku turi no ni tumurehaga noguo ndenda kugatrika ng'ethe muno makiria aria mokaga ni ateti na muteti okaga ri na interest yake ni ndigikoni ndirenda giti giaku kang'ethe no kinyagia ngumenererie we nawe no kinya tondu ni gwicarira uri caririe riu thina uria ukite bururi uyu na nikio ndiraria uhoro wa guthondeka kindu gitao conflict early warning response mechanism conflict early warning response mechanism ni guthondekwo kamiti iria irichuthagiriria maundu maria mari mbere mangirehe ngahiha thiini wa bururi tondu ni maingi muno mariku na maundu macio riria ngoretwo ngiaria uguo ri kama wakang'ethe tutathondeke tunyitane tuthondeke riu ithuĩ gikuyu tondu gikuyu uma hatari mugiku gutiri Kenya kiama kia mbere kia bururi uyu gioteti giathondekirwo ni gikuyu mathie bara ya mbere mauma bara makiona thungwa ni mamahatiriria imwana icio ciari njithi baba ari umwe wa andu acio mari bara tondu maumire ndini ya PCA magithondeka yao o hau niro mathondekire Young Kikuyu Association kwari mweri 10 wa June 2021 the Young Kikuyu orore ogugu 2021 kana 1920 no 1921 I'm sorry nilikothukio tuthukitio kiongo ni 20 ni miaka na ya green ndenda kugatirire thutha ucio kiama kiu riria atongoria marorire mwanake mwe wetagwo hari thuku akiona Young Kikuyu Association nyitete okarorere kamwe ni athondekire East African Association kiama kiria giathie na mbere nirio gwacoka guoka KCA ni wacoka riu ayuka ciama icio njugi atiriri hindi ya bara riria
aciari aitũ monire ũrĩa mahatĩrĩirio nĩ mũthũngũ manyitanire itugĩ icio inya athĩnjĩri Ngai matongoretio nĩ athĩnjĩri Ngai athamaki njamba itonga makĩaria itonga ikiuga nĩ tũkwĩrutĩra ikĩrutĩra indo ciao njamba nacio ikiuga nĩ tũgũthiĩ mũtitũ athĩnjĩri Ngai magĩthaitha mwene nyaga makĩmwĩra Jehova nĩ ũrona ũrĩa twahatĩrĩirio mbara ĩno tũrathiĩ tũkũrũa nawe twahotwo nĩwe wahotwo na twahotana nĩwe wahotana nĩ mahotanire mbara no atĩrĩrĩ mbara yahotanwo rĩ yoka gũtiathondekirwo formation ya government ya Kenya ndiathondekirwo na itugĩ icio yathondekirwo na gĩtugĩ kĩmwe tu nĩkĩo gĩatĩti na kinya ũmũthĩ nĩkĩo kĩu gĩtũingĩrĩtie irima na tirima inini tũrĩ tirima inini Kang'ethe tondũ ũngĩregana na ũmbi wa Ngai kana mũbango wa Ngai no kinyagia mũrĩ thĩna irima rĩrĩ nĩ rĩriku atĩa irima rĩrĩ rĩrikĩte atĩrĩrĩ Kang'ethe mũtungatĩri andũ mangĩregana na Ngai rĩ marekagĩrio matũhũhũ andũ mangĩregana na Ngai kana marekararie Ngai maikagĩrio matũhũhũ kĩrĩa kĩrĩ bũrũri nĩ matũhũhũ marehaga rũthũũro matũhũhũ marehaga nyamũkano matũhũhũ marehaga rũmena na maũndũ maingĩ Kang'ethe rũrĩrĩ rwitũ rũrĩ na thĩna na nĩ rũrume nĩkĩ rũrumĩtwo nĩ haha aciari aitũ marũire wĩyathi amwe ao mũthĩ tũraria nawe arĩa matigarĩte nĩ anini mũno kũrĩa matũraga kinya gwa gũthikwo matirĩ ta rĩu tũrathikire general ũmwe irima rĩa kũgũra mũthuri we arĩ general wetagwo Mũcũgũ na marũagĩrĩra tĩri andũ acio tũiguaga magĩkua makua manyitĩte tĩri thĩna rĩu ũkĩrĩ haha ũmũthĩ ũyũ rĩ na mbabe njokere ta ciumia ithatũ hĩtũku rĩ Kang'ethe rĩ itũra rĩtagwo Caka kamwana tũndũ tũretwo Gen Z karanyitwo nĩ depression karaica nyũmba ya ngoroba 8 karauga nĩ gakwĩgũithia arĩa mararĩ harĩa thĩ Agĩkũyũ aitũ ti Njaruo kana Baruhia kana Kalenjin Agĩkũyũ aitũ marakera karĩ igũrũ wĩgũithie nĩ ũkwamũkĩrwo nĩ araika handũ hangĩ hagĩire mũndũ ũmwe ũrĩ na tha ateng'ere one nĩ gũthũka agathaithe marakerire wĩgũithie karagwa ũguo nĩguo kũhana Gĩkũyũ gitũ nĩkĩo kĩrarĩana nĩ ũndũ wa wĩendi na rũthũũro na nĩ ũndũ wa ũteti tũngĩrica atĩa nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ tũthondeke kĩndũ gĩtagwo conflict prevention and transformation conflict prevention and transformation rĩ tũgũthomithia kĩndũ gĩtagwo training and learning gũthomithia andũ tondũ kiugo kĩa Ngai ndũĩ kana ũrĩ na kĩrĩkanĩro no nĩ ngũthoma gwata nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Aroma 12 kirauga atĩa kwambĩrĩria 11 kinya 18 kirauga atĩrĩrĩ menyai gũgathũkĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũru nĩ ũndũ wa ũru ũrĩa amwĩkĩte wĩciragiei gwĩka maũndũ o marĩa mangĩonwo magĩrĩire nĩ andũ othe 18 ikauga atĩrĩrĩ inyuĩ hanyu rĩ rĩu nĩ amerwo inyuĩ hanyu nĩ niĩ nawe na nĩ arĩa maraigua ruga ĩno tondũ ko nĩ athũngũ tũngĩaria gĩthũngũ ko nĩ njaũ tũngĩaria kĩnjaũ rĩu tũrarĩria andũ aitũ arĩa aitũ inyuĩ hanyu rĩ geriai gũikarania na andũ othe mwĩ thayũ inyuĩ na inyuĩ rĩ hanyu rĩ geriai gũikarania na andũ othe mwĩ na thayũ rĩu haha rĩ ũndũ ũcio nĩguo tarĩo githĩ ndwanjĩra ũmũthĩ wa mũmbi nĩ akũingatĩtwo gwatinda maũndũ matarĩ mega Karatina icio ndicimenyete mũno tondũ niĩ ndatinda Nyĩrĩ na ndiaragia ũndũ itaruĩire wega no ndangĩaga kũingatwo wa mũmbi rĩ na niĩ ndiraria ndĩ mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ rĩ ekwo wega nĩ mũthuri ũgwĩtwo Rĩgathĩ athiĩ kinya kũracĩrio nĩ Rĩgathĩ ta ithe agũranĩrwo arutĩrwo maũndũ mothe acoka ambĩrĩria kũhũra Rĩgathĩ nĩkĩ gĩkũgiria andũ marakare na nĩ marona haya no ngĩrora rĩ kũndũ kũingĩrĩ andũ nĩ marakiuga nĩ marakaru nĩ thirikari no na watongoria amwe nĩ ũkuona makĩaria mĩario ĩhana ta gũtumũra ironda
ciahonire maundu ma tene no kona mutongoria kiruma uri ungi akiagira uri ungi gitio hi muri andu ta a kanitha ri na kanitha ni mwahuthikire muno na inyue hindi ya githurano ri undu muraona atia no kuhoera kana ukuga atia ha Reverend Douglas Karanja mutongoria kiruma uri ungi mahoya ri mahoya ni mari mwena wa mu na kwaria ni kuri mwena waku Ngai arutagirwo kiria na maundu matatu no muhoe no rute igongona na no ikare no theru kiugo kirauga atiriri thiini wa Ahibirania 12:14 geriai na kio guikarania muiguanite na andu othe na kuigua na kugia na utheru o uria mundu angikorwo awagite ri ndakonana na Mwathani mundu angikorwo agite utheru uyu utheru ucio ni ngoro ni tani ndigwiciria ni ndethu bururi uyu no ni thiete gasava without bitterness. Haya uturire hena ituge inya gituge kimwe kira wagwa gikirirwo muno ri ni gituge kia ateti hena gituge kia njamba hena giitonga na inyua thinjiri Ngai no ni nyonaga ateti na thinjiri Ngai mwe hamwe muno atiriri mundu wetwa Kamau gutiri kirinene kuri kiria kingi Kenya uri hanite ona thinjiri acio Ngai maratwika mari mwena uyu ngiri ni gwathwo mathagwo ni thirikari handu hao gwatha thirikari muthinjiri Ngai ni oheanaga direction not thirikari muhe direction ndakwira ituge icio ithatu ciumbite bururi kia muthamaki ya gitonga na njamba ciheagwo direction muthinjiri Ngai to niwe waragirio ni Ngai no riu Kenya itwikite athamaki nio makuite icinge ciothe nio itonga turamona na ndege migunda yothe nio kila kitu koguo riu mundu ucio mundu arathurirwo ndaninite miaka 2 ukaigwa ni agura ndege imwe kana igiri ari na migunda eka ngiri nyingi ni undu okoroku na uici ucio niguo rarakaria andu na niguo kinyite na no twikire tucokanirire tunyitane maundu matu meke niguo gwenda ugi ohoro Reverend Douglas Karanja na ugikoe na ndumiriri ukwenda gutiga wera mugikuyu uyu urakuigua one wina ndagika imwe ya gwika uguo ni ndigwita rucine tutenderie makeria thank you Kang'ethe ni hoya ri bururi ungithuka ri mundu ungiona thina ni mugikuyu ta mwene station ino ya Royal Media ni gitonga githuritwo ni Ngai mwene fegi ya Equity ni mugikuyu witu na ni gitonga githuritwo ni Ngai andu acio no ndimahoi ihoya andu aria mari na meciria mega tondu turi nao ta mundu murehaga guku wa bata muno wetagwo Paul Kebicho hari muthuri wa bata muno mutongoria wa kanitha wa Catholic wetagwo Muheria na ngeingĩ maciarirwo na ngoro metwo tuikare thi tuthondeke uria tuguthondeka a peace forum committee nigetha twarithie rurire rwitu rurehe kindu gitagwo uiguano urumwe na thayu na gutiana no bururi witu kwagira na mwaka uyu uroka uria ndirona twahota gukaga ithuĩ kuhurwo ni nduri ingi tuhura na ithuĩ enyewe kwa wenyewe ni undu wa wihendi na ni undu wa kurigwo na kiu nikio ndauga ni kirumi tondu ni njiriga kwaria handu ngioneka atandi kurumana andu aya maruire wiyathi marakwa na thina muingi muno ukona hindi iria akua gugokwo kinya guku gutangathwo redio-ini na ki na maundu manene agekirwo state burial no riria arari muoyo ndareciragio ni mundu maundu macio nimo kinya Ngai ari iguru ndangikena kuri andu amwe tha ici ona mangikwa matingiona wa guthikwa Kang'ethe nigetha guikarwo thi na maundu macio makomari mega thank you muno ngugwethera ndagika nyingi thank you Kang'ethe mathaa ma rucine twaragia ndegwa wina uhoro andu aitu murathimwo na muikae na thayu na tuoe thayu thank you tuko mwega Reverend Douglas Karanja kuma Prophets and Apostles Faith o kuria county ya Nyeri ni mokigwa ndumiriri iria nayo Liz Wangari ndukire tuthie njitagwo Kamau wa Kang'ethe turokania rucio rucine amutita guko kumagwo we Wangari uthi kwanyu na niguito
Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra